Farodhi TV, wega umagana mushie. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Tafarire ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe.
Mwathani turagucokeria ngatho ni turakunenehia ni tondu wega waku tondu utugi waku tondu magania maku ni twi muthamaki uria wikaga ni twi muthamaki uria tuhotanagira we ni we gikeno gitu ni we hinya witu ni we tuhariririe muthenya umuthi na muthamaki ugabanga kiugo giaku nigetha gicenjie miture itu nigetha gicenjie family citu nigetha gicenjie ciana citu ni turamenya kiugo gigukorwo na hinya hindi wa gituma na nitumenya muthamaki ria tuguthikiriria hena maundu mekuhanika hena hinya waku kuonekana ona magania maku we ni we gikeno gitu we no watoria witu no hinya witu ntakurekereria reke muthamaki twarie uge waku reke muthamaki twarie utaro waku reke muthamaki tugutaũkwo na tukuigue makeria ni wega ni tari hamwe na ithu toroherie meciria maitu ngoro citu mahinda me mothe kuria muthamaki twana he satanic anya tutagatha na kanya roho mutheru wa Ngai ajia guthamaka thiini witu no ajia kwaria thiini witu ona ndo maraturira mwathani reke makuigwe reke miturire o hone aria matena hinya mamukire hinya aria muthamaki maraigwa Jehova ta mangiuraga turegana roho wa gikuo aria muthamaki marang'ang'ana ki biashara aria marang'ang'ana gwi ciana ciao maracihoera nigetha icenjie nigetha igaruruke reke matugana hinya waku mwonekane no maririkane tondu we hamwe nao thiini wa Yesu Kristo hoya ona twitikie Amen. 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 Thank you so much murori wa Farothi wa Thayo TV haria hothe ratwamukira hwaini uyu na rucine ruru tondu ni njui gukiria andu ingi thaa ici ni hindi makorwo makiarahuka ni hindi marathie wira twacokia ngatho nyingi muno makiria ni gucagura gukorwo na ithui muthenya uyu wa tariki 30 na rucio ni mweri 1 koguo rucio niguo turaingira Mei koguo ino ni tabarira ya mwisho ya actually ni ithu twahinga mweri wa Mei wa April koguo rucio ni Mei na koguo tabarira ino ni ya mwisho thiini wa mweri wa April na tukagicokia ngatho ni we wakorwo hamwe na ithu mweri wa April ni ngatho gukorwo cagurite gutwirorera maundu-ini maku mothe ugatuschedule handu ati no nginya twiroragire every single Thursday tugacokia ngatho nyingi muno makiria na ngagikena muno ona ni we urikitie kuingira kina Patience Boro asanteni ka Gladys Maina Tere Nyakanyaka Elizabeth Karaoke Tracy Waigwe Regina David Elizabeth Njoroge thengio thengio muno Rosa Wambui Wainaina thengio muno Sara baby mudogo ito Hana Karaoke Vicky and Mwagi Gladys mudogo ito Alicia Lois na Liam Lee thank you Dan Keniti asante Mother Mogatha thank you mudogo ito Sara Bogua thank you Grace Kuria hamwe na aria ngio the marathi matujoinete akina Catherine Wangoi Victory Nyinge na akina Goshen na aria ngio the mari guku topic ya muthi ni interesting muno very interesting topic dami ona ndinjira njukite na ndake bio guthekera ofara ona ni ndemetereire njigue kugo aria maingira matarorete topic tambo coke thuthai wone topic iro igati tena na kuigua orocho ni kwenda kuigua muno ni kwenda kuigua muno kama ke ndiko kuni mahinya kenda moraga wai aya sana libuthie thengio kule mwana wa Gitengera Lebanon Dakara Travel Zoo Joki Kio Temple thank you Merenjao na aria ngio the makire mucio yo hamwe na aria marathie mokite asanteni sana bakamwirie ndehete biru karibu sana Reverend niye ndikiri mwega muno yes ndakena turiganite kuria kiriini turi ni kukiria kurigwa tiriri yes ona twiriga show tende no gona acha twari hamwe last week nida so akuririkana kuria twakire no nitwakinyire wega by the way atwicokere Ngai ngatho muno yes ni undu wa project yoko erekereire na turi akenu ni undu wa ona kwiheana kwa andu aya na family ni family ngenu muno koguo tugacokia ngatho nyingi muno ona ni igongona gukituika successful no cio rakirika na ndio pirika-ini ciako ningi kiumia giki ndiraguthukite uguo Nyandarua o mihango-ini ngocianga ndirathie muno tondu twatigana ni Friday ndaroka Marindi ndakona Marindi ngeikara Saturday Sunday gicoka Monday rucine ndacoka na ndierugamire ngithie matu haya muthenya ucio ngidaroka Nyandarua umuthire guo ngurokete matu
Wanyambura rio sawa andu ni mihango ni mingi tha ici arathi agithi kwigarura gaka gakarira athi kwigarura ringi gareka gakarira ndagirikana kana wiko kadreko oragi ene okire emenyaga kando kire kana tanzia turu mihango ni mingi muno ni mano wathiruruka riu ni guthire gucaria riu ningi ni uracaria muno no me aruko njeru uracaria andu ingi muge njigua ndi kuria murimu mutigambake no miethere riu ni turetike riu haha ni turetike horo ucio tondu turona ni mani wetha gogo muge kiro uguo muigwe ni da bakuguthuka kidogo mumenye no mihango ngukorwo thiite kuhangwo na ku koguo ngikoretwo ni birikabirika cia kwihana uguo yes kimya kwiko tukihana te ni ngoretwo ndi mwega muno tukuria muno to turakihunjia kuria Dandora no turahunjia kuria Dandora no turamera uria Ngai arenda especially matukumaya turathi tweterire karumbeta kahuho na andu no maretikira horo uyu maretikira horo uyu muno tumabatithitie muno tumabatithitie muno na twina dedication njega muno ya ciana ngoretwo ngiruta na horo wa hinya wa kudedicate ciana ona nginya micamani itu online hinya uria koragwo ho na andu mamenyete hitho ndiro ni ona ciakwa ni gucokera gucokera dedicate ringi tondu ugi uria ndina guo ri ni ndiona itu ita dedicate ro wega na me ugi kondo no menyo une he hinya ukoragwo ho gukira gwika kiria riu nani ndionire ngadi da dedicate tandarigo no akindwarire ura mandiko mugite ndararwa mandiko ria mugite ndiona hatiri mundu wadwarire na ntronaga tofauti ya mundu ria mudedicate watorire kiogoni-ini munini no ria tatwarirwo hena tofauti nene muno no korwo mwite ni Ngai no ndotwarirwo Samson ari mwite no ndatwarirwo mutoro wake ugithuka muno Samuel ndari mwite no agitwarwo agitu agituika muthinjiri na ndari atuika muthinjiri tondu menya mundu wothe watuika muthinjiri Ngai no nginya ngekuri wa nyumba ya Haruni na Samuel ndari wa nyumba ya Haruni ari Mũlawi no tu nyumba ya Haruni ko kuringana watho nda qualified atuika muthinjiri no to ni atorire kigongona-ini Ngai yake no ni aguhiririe muno agituika muthinjiri na watho ndumwitikiriti so agifunja nginya watho agioperate na office ithatu gutari andu ingi ma operate na ithatu Saul agiririe ko operate na igiri ino ingi kimuria kimuria ona twanona thaicio na tungatiri turageria ko operate na igiri kona mutungatiri ni pastor no ne MP nenda gutuika MP kona mutungatiri ni mutungatiri no nenda gutuika governor ona president ona president ona kona mutungatiri nenda gutuika president by the way by the way no ndugu ici ndirona ni guthiite wega to ni uraigwa ni maramba kurisaini no okay tabotige gu atire Dini amenya statement ni raditoera handu abotige gurie tondu riri ni jigwangite thutha uyu horo wigie ku resign ngaigwa atiriri kai kwe wabici resign agu kai wabici ya mutungatiri mundu angi resign and eno umenya pastoral ni office no gomenya kwe mundu fundithagia na he mundu hunjagia no ti mutungatiri he kende ngoretwo ngĩbundithia nĩ kũrĩ grace ya ofici tarĩu kwĩ ofici ithano ciũngane mũno thĩinĩ wa Bibilia ofici ya mwarimu ofici ya mũhunjia ofici ya mwinjilisti ofici ya mũtũmwo na ofici ya mũnabii those are 5 offices na ofici na grace yake no menya ko nĩ wĩtĩtwo ta apostle tuga we apostle rĩ no ũrathe no ufundithie no operate mwinjilisti kana pastor tando apostle fati ko operate na office icio cinya na no wega andu aria meta apostle nginya online mamenyo guo na apostle no menya ti mundu wina handu ni mutume ni athia kundu kwingi muno gutumwo kabisa riu kiuria nguria tiri turi ko bũrũri no atumirwo ri no arikie wira ucio tando ko no arikie wira ucio ri no kio no arikie wira ugithii ungi haya ungikura na theno warikia ni hondu ndenda kuga ndweka ha riu aikoni warikie wira ucio witiirwo
na kiria gatumire wikirio thini office niki so ni harabatara very sensitive discernment dikumuno ngiuga thaa ici nä atiga office taru niä hakwa ndirugira mundu ungi andå arä a marakatera matinägia tå kirip niä ndärauga hakwa ndingä ricainio pastor thi ngarå MP rä u hau nä niä tandå wä ra å rä a hetwo nä må nene gå kera MP exactly ona MP nä aragå batara that's it må thä njäri nä we waingä ragia nginya må thamaki harä a thurå-inä na nä kä o må thamaki nä abataraga priest abataraga anoitwo nä priest na nä kä o må thamaki kå ngä ahä ngä canire ona David nä å kå rikana hä ndä ä ndakoragwo nä Saũlũ marä kå må gä te athire kå rä a hema-inä kå rä a thiaga kå neo kå rä a rogä oka nä ahutanä tie na atumia akiuga nderigä te maå ndå macio nä mugä te akä neo megate 5 na hä ndä ä rä a etagia nginya rå hiå rå rä a rorä ra ngå ria thå nä getha athiä nginya na ruoka rwe mbara nä etagia kå ndå kå rä a so koguo no akoraga no menya må thä njä ri rä ena nguä tagwo ebodi ä kä raga na nguä ebodi ndaugä re na Urim na Thummim na Thummim twarä tå hä ga twarä twä rä to må theithagia kå discern the will of God koguo å ngä akorirwo we må thamaki kana we må nene na nä enda kå menya wendo wa Ngai no athio kamiti må thĩnjĩri akahũthĩra Urim na Thummim agakwĩra the will of God so na nä kona nginya Daudi agĩthiĩ mbara-inĩ nĩ akuĩte må thĩnjĩri Ngai ndĩrauga mũnabii må thĩnjĩri Ngai tondũ nĩ adisanaga the will of God na akera mũthamaki ũrĩa gwĩka so ũcio warĩ wĩra wake na kwĩ hĩndĩ Daudi rĩ mũthamaki rĩ nĩ operataga ta må thĩnjĩri no gĩcothiũ na Samueli rĩ Samueli we mwenyewe Samueli nĩ tuonagĩre må thĩnjĩri no nĩ operataga agĩteithia andũ kũjudge kabisa no ndatigire ofisi yake ndari sainire ofisi yake koguo tutira mundu keri saini ofisi nigetha uthio ndo fulani aria turona magitungata na mena grace fulani ni turataru for example wanaigwa mundu ni muhunjia no ena gite fulani ena gite fulani koguo ndana risaini haria ni ndina icio na kurisaini eta no korwo etetwo na grace tofauti hata kona wewe kanitha-inĩ no we mucagũre nginya gĩtĩ kĩngĩ he mũtungatĩri ndĩrarũmagĩrĩra mũno yes mũthenya ũngĩ na tokorwo nĩ ũmũĩ na ngĩigua uga nĩ ya resign nĩarenda kũ step aside ndiũĩ ugire agathiĩ kũ na akĩona acirika matinakena ngĩrigwo atĩrĩrĩ well nĩ ngĩũka kĩrĩa atungatĩri mekĩte nginya leadership na kothi ingĩ ta icio but is it necessary kũ resign must you resign ona kĩũria nĩ atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũmĩte ũthiĩ hau nĩkĩ arĩka kĩu nĩkĩo kĩũria na gwĩte statement nditũ hanini na ndigakorwo ta rĩu ũmũthĩ nĩ ũkoraga na twarie ma nĩ ũkoraga mũndũ rĩngĩ nĩ mũhunjia nĩ athiĩ gũtetera gĩtĩ kĩa MP agwa agacoka kũ kũhunjia kataratigĩte tondũ thĩna ningĩ nĩ tuone atĩrĩrĩ no akĩresign ningĩ ũngĩthiĩ ũbĩrwo harĩa ũcoke kũhunjia-inĩ ũgĩpasu rĩu mwena ũcio tondũ atigana no gapucio mwena that's the point no ĩkobara ũthiĩ ũgĩtĩtwo kũhunjia hunjia piũ kabisa tandå acio nene nä maragåbatara he kä ndå kä mwe tå riganagä ahunjia bũrũri ngugo ahunjia tå tibatiĩ gå teng'eranagia na atongoria na nä wega tå menye å guo gå tirä handå Biblia mũnabii kana må thĩnjĩri å rateng'erania na må tongoria nä wethaa må thĩnjĩri na nä wega tå menye hau by biblically speaking nä we wethaga tondũ no arabatara grace ĩrĩa ĩkuĩtwo nĩ mũndũ ũcio no ta imagine rĩu ngĩtiga ofisi ĩrĩa njĩtĩirwo atĩ ngathi ĩrĩa ĩrabatara nginya nĩ mũtongoria ũcio ngathiĩ ngatiga na ndagwa mwena ũrĩa ko ndathiĩ gwetha gĩtĩ ngacoka hau so kũranyonia atĩ ndiratigĩte koguo nĩ kuga woigire nĩ kuga ndaugire ũrathiaga kũrĩa kũgeria tondũ ĩkũ ihinda nĩ ikinyu ndũbatiĩ ona kũng'ang'ana angĩkorwo bũrũri thaa ici Ngai nĩma nĩ anjarĩria na no gatũ statement ya Ngai kwaria niĩ ndĩ very sensitive Ngai ananjarĩria Ngai nĩ anjaragĩria no atarĩtie nĩ ngiraga atarĩtie ndakuwa nĩ arĩtie atarĩtie ona nyone kĩroto nyone gĩkĩ ti Ngai waria gĩkĩ nĩ ngũkanja gĩkĩ ti kĩa Ngai so ti kĩroto gĩothe ngiuga Ngai nĩ aranjarĩirie to kĩroto no wĩyarĩrie we mwenyewe kono ũreyarĩria na kĩroto so koguo menya atĩrĩrĩ aikũ Ngai nĩ anjarĩria biũ 100% ndigane na ofisi ĩno nyambe ndige ũhoro wa ũhunjia
Faruthi njoke ngwe ndaranjarĩirie ndũgatũhĩngĩce Ũraiguire mũgambo ũtarĩ waku. ndũgatũhĩngĩce Ngai ndangĩkorwo tigane na ũndũ fulani ũthiĩ ũrũgame gĩtĩ ũcoke ũgwe koguo ndũnamũigua wega kana kũhĩngĩcĩte Ngai ndangĩhĩngĩca reke tũtaũre maũndũ ma wega ndangĩhĩngĩca Ngai so nĩ wega ũmenya atĩrĩrĩ ngĩtiga ngĩkorwo ndatiga no hunjia rĩ nĩ ndaigua Ngai wega Faruthi ingĩtiga ũmũthĩ ngwĩre ndatiga kũhunjia Dandora ndũgame MP ndũgame MP njoke ngwe ndararĩtie he handũ tũrahĩngĩcĩka ndararĩtie ararĩtie ũtige ũcoke gũconore ũgwe ndũramũiguĩte wega ndũramũiguĩte Ngai angĩkwĩra ũkaingĩra 2027 ndũkaingĩra 2032 auga 2027 na hau nĩho simple angĩkorwo we rũricaini ũthiĩ ũrũgame uga nĩ kũgeria ũrageria no ndũkũĩ Ngai nĩ aria ĩtandũ nĩ makĩgeragia nĩ tuiga nginya biacara no kona nĩ ciacoka na thutha uga nĩ wĩna passion ĩyo no ndũkauge nĩ Ngai tondũ wauga nĩ Ngai ndũbatiĩ gũfail wauga nĩ Ngai ndũbatiĩ kũng'ang'ana waigua nĩ Ngai ithuĩ tũiguaga Ngai tũbatiĩ tũigua ũguo wĩiguĩte no ndũgatũboci tũigue Ngai tũtaiguĩte koguo nĩ harĩ we ũrĩa ũraigua na merirĩria maku na kũigua Ngai na no ndĩ nĩ ũkonobamagwo ũndũ ũrĩa Ngai erĩte nĩ ũkonobamagwo nĩ andũ erĩ kana atatũ koguo nĩ wega waigua Ngai reke ũkonobamwo nĩ andũ erĩ kana atatũ na ti andũ arĩa me hakuhĩ nawe arĩa marakwĩra magĩkuaguagĩra tha nĩgetha magũkenie nĩ mũndũ ũtarakũiguĩra tha ũrakwĩra ma hau ti Ngai waigua tondũ he mũndũ tũgianĩte nake he gĩtĩ enda kũrũgama niĩ ndĩamũrire tigana gĩtĩ kĩu rũgama kĩrĩa no nĩ araregire especially aya marenda itie nene gũkĩra kĩrĩa ararĩragia cio rĩo gathinda matiraiguithĩka niĩ rĩ rake njĩri we nĩ iguĩte niĩ ndiguĩte ona hanini na niĩ ũkagũa no ĩgũthikĩrĩria Ngai wega koguo Faruthi niĩ rĩ ndingĩtiga ũhunjia thiĩ ndũgame president tondũ andũ nĩ mabatiĩ kũmenya ũhunjia rĩ yes ti wĩra ta ũrĩa ũngĩ number one nĩ mwĩto is a call na ti mũndũ wothe wĩtagwo acha no me kwenda kinya metaga nginya makang'ang'ana makaremagwo tondũ nĩ marenda ũguo ũratiga agĩkinya makahinga nginya koguo nĩ wega aĩkorwo wĩ mwĩte kũhunjia ikara hau wĩtĩirwo nĩkĩ kĩu gĩatũma ũtige hau wathiĩ ikara harĩa wĩtĩirwo no ũgĩkorirwo ndwakĩiguĩte Ngai thĩinĩ wa mwĩto ũcio ũgĩkorwo wetĩirwo leadership mwena ũrĩa wetĩtwo mũndũ wa siasa rĩu nĩ weka atĩ so no wega ũkĩigua kĩrĩa gũkĩmenya no ĩkorwo Ngai nĩ waigua piũ ĩkorwo nĩ piũ nĩ Ngai wakwĩra piũ ithuĩ tũkĩrĩ oho nĩ tũgũkĩona ithuĩ tũkĩrĩ oho tũgĩeterere ti hahũthũ anyway he message guonete very interesting one here itanariganirwo emuriga I desire to speak in tongues can I be prayed for here and be filled or does someone make me kano ginyoke isi na maũndũ marĩa Faruthi twĩkaga nĩ maũndũ ma wĩtĩkio tarĩu ndikana ona ndikana yũkĩte he mũrata wako mũno haha no ndĩmũgwe tondũ ti kĩũndũ mũru ndĩrakiuga haha mũrata wako wĩ haha mũno wĩtagwo ndikana ĩtagwo Ezekia wĩ gũkũ twĩke ũguo US atũrĩte andicaĩte kwaria na thiomi na atũrũmagĩra online hĩndĩ ĩmwe ngĩhoera andũ kwaria na thiomi nake agĩtĩkia nĩ ekũiyũria na thiomi akĩũria US ndokire kanitha-inĩ akĩiyũria US rĩu thaa ici njĩra ndarakwama araria mathaa matatũ arahoya mathaa matatũ nani stop na thiomi aranjĩra kũrĩte mũno in fact nginya akĩhũrĩra thimũ anjĩraga rĩu mũhunjia nĩ ndĩrakena mũno nĩ tondũ ũrĩa nderiragĩria maũndũ marĩa level ũrĩa nderiragĩria gũkinya kuma na njakwaria na thiomi ndĩrakinyire gũtirĩ mũndũ wamwĩrĩria kuhĩrĩria kanitha-inĩ atĩ oke gũkũ Dandora nĩgetha ahoerorie na thiomi US nĩ ndĩamenya nĩ okaga haha nĩ ndio nĩ egũka haha ũguo nĩ egũkonoba mũndũ ũyũ nĩ anjire kwĩ na thiomi na to ũcio ndĩna andũ aingĩ mũno maiyũrĩtie na thiomi tigũka kanitha-inĩ me online magetĩkia that's the thing
Koguo mere favored ni ndauri ya kiuria giaku na no wacokerio. Koguo habari ndio hiyo. Koguo I desire to speak in tongues. Can I be praying? At least you now have the answer. Na no ega kumenya desire ya gwiriria kwari na thiomi ri hena maundu meri no hoero na no weko hoero. Okay. No hoero no weko hoero. No we no kiria ngai mandiko mugite mweri desire the spiritual gift mo desire mweri ririe iho isi cia kiroho. So the Latin word for the word desire, it is something missing. Desire create a space. So space yo gayo na space ni ko yoragia. Kogo no wage kungangana we kwa na thiomi. Yes, desire weri riria ri no ukore we mwenyewe ugithi kuhoya. No kore tarutu wa Yesu Kristo ri are mari aparu ri ni kuhoya mahoya marike. Ti kuhoero mahoiro mahiro na thiomi. Ni kuhoya mahoya ga makiurio na thiomi. So deria fita thire nyumba ya Cornelius ri akihujia kiugo mandiko mugite andu thia nyumba ya Cornelius kwajiria baba wao Cornelius we mwenyewe mutumia ciana mandiko mugite o fita akiaria othe makiurio na thiomi ti kuhoero mahoeiro ni hindi ya fita hujagia kiugo mayurio kihujio. In fact they know watu muigiri ona matiarugamire mayurio na thiomi mandiko mugite neithe maikarite koguo na matiahoya marugamite mahoya maikarite thi na makiurio na thiomi to nginya urugame uyuri na thiomi na to nginya ogwe nigetha uyuri na thiomi na ndika ni ona kwena andu mena kiria mundu I too desire to speak in tongues. Okay, I tap that grace. Oh my na ingi by the way lucio ni gutoka tukuhera andu no na thini wa Google Meet lucio toka tukuhera andu mayuri na thiomi to ngorete na topic ya kuyuri na thiomi ri lucio no nginya makari na thiomi na ndi na nganja haya mere favor ndukanatire lucio ndukanatire thini wa Google Meet ya thaa 3 na nuthu ri no nginya ukayurio na thiomi na ikoni ndayuririo na no menda yuririo rita rimwe thiomi ne cierohagio ni uru moro kwaria na thiomi cia 2017 2026 kana gucokera ciene na koja ni uru ta no rocokera ciene na mundu cio rahora muthuru wake umugatage na thiomi umugatage na thiomi Pero nasi tigo kuria kiria kiu hena ndo jigua magicokera thiomi Ome fraude hau agocokera ri ru no igwe tofauti tau no njuge kiwa njugira bari hazotika ru we ureigwa uguo gwete uguo ringi no cigitaurwe ngutaririe kuma kira gya kuguru nginya rucero mutwe Nero ndo magitaura gari kewa kayu kiria akogwa tire gya gutaura Luni torigwa riri torigwa to Chinese tukiaria ukigwa tare kiugo kimwe gweta ukigwa tamarari undu umwe runa cio thiomi no gwetwo kiugo kimwe haha no kiugo gitaurwo gicokerwo uri gwetakira cokerwo ai ikari kiugo cokeririo ugu nikoro tara na stand language yo mundu cio ndare cokera mundu cio korwo heanite paragraph ta 6 igitaurwo na thiomi gerite muno na thiini muno no ruwe okeigwa origwo tarike mu ne tore tukihoya ru taru handu mogwate ruwe mundu nugo bla no wecirete no bura ahoire nginya kana gakaria kanini na gakagweta na rito thiini wa state science yori akagwetete nginya na rito hau hena namba ya kuingira Google Meet tondu ni njui haha hena andu na matare group ini ya WhatsApp. Yes. No we group ini ya WhatsApp kumenya kuingira Google Meet ni ihenya. By the way haria kire link njikagia hau no kondo igirete thini wa group yori ndo nyandikire thini wa namba yakwa 0726511782 go ikiria link ya kiria kiu exactly lucio ari na thiomi haya okay good rera to ukiingira ngociria ndie na kiuria kingikira hia icigine gukiuria na kumbere Leke dehebiru igire wa mbere twina mugunda turendia kure mwana wa Malindi na mugunda uyu ni mugunda urendio informal vacants na jokie gatho tondu twaruguririe 1 week ago and from where I sit on a week tithiru actually eka ciga no na already ne thiu na mugunda ucio we around approximate less than 40 minutes kuma Malindi town na party ĩrĩa ũraingĩra kuma Rami harĩa Rami ĩrĩ kũingĩra
nä kä ndå ndagä 5 koguo kuma kå rä a guothe kuma Malindi town gå ka harä a må gå nda å rä patio rä ingä ranä må no ä tarä ĩgakorogation-inĩ koguo ĩkorwo nĩ wĩriragĩria kũgũra ĩka Malindi rĩu ndĩrendio goro Pecheta Properties Limited rungu rwa CEO of Madam Phyllis arendia 500,000 ĩka ĩkorwo na broti 8 ĩka ĩmwe rendio 500,000 cash ũrĩhe na mĩeri 3 kana installment mĩeri 5 ugure 600,000 installment na mĩeri 5 deposit no 150 na rĩu icio ingĩ ũkĩrĩkia kwa ihinda rĩa mĩeri 3 wa cash kana mĩeri 5 wa installment ĩka ng'ima na kũngĩhotekeka ona woe ĩka igĩrĩ I think it's worth harĩa mũgũnda ũcio rĩ tondũ ona ũgĩkomeire gabarabara kau ũraingĩra nako ũkĩhutĩtie gabara kau na nĩ barabara ya mita 12 nĩ barabara gĩkĩrwo rami nĩ thirikari koguo ĩkorwo nĩ wĩriragĩria kwĩgĩra kanyamũ kũrĩa Malindi ndĩreciria rĩu no wĩgwatĩre ĩka na 500,000 macio 5 namba ya thimũ ĩrĩa ũkũnjarĩria nayo na thengiũ mũno nginya arĩa maragũrire mũthenya wa ira kina Recho na arĩa angĩ othe 0798008008 jariria tubangane na nigetha wigwatire mugunda niguo ikiria mafu and all the details na nigetha we wibange 0798008008 kuria mwena wa Nyandarua ndiracerete Tuesday na hena rugano tukurehera thaa 2 cia utuku rugano rwina kiha muno Reverend ni athire itura riretwo ate Kahuho na andu akahuho ni mandakaritie muno ndiri mukenu ona hanini by the way na itura riri kono muririkane mutumia twakĩire Nyandarua wetagwo Wangari arĩpĩirwo kou rĩu turakorire case ya kahĩ karĩpirwo o mweri wena na last year gatiri kaheo medical care yagĩrĩire nginya thaa ici akorire kohetwo iratathi muthuri ucio arĩ itura rĩu na nĩonekanaga kuo ndarĩ anyitwo na raia rĩo sawa muthuri akĩrĩpa kahĩ ega sodomize until now ndari anyitwo no onekana gakirura ku kahĩ kau gatiri gatwarwo thibitarĩ kũheo medical care yagĩrĩire twaciari matirĩ na ũhoti it is so shameful it's so painful na dio ina ndirahota kwenda kũmenya andũ ta cipo na andũ arĩa angĩ wathani wa matũra wothe no nĩ roka thaa 2 cia ũtukũ and of course nĩ njũĩ tũgũbuatĩrĩra tũtige nĩ gatwarwo kũrĩa Kĩjabi na ona mũthuri ũcio nĩ njũĩ no gũikio ngono so na nĩ wega tuge mũingĩ andu taya nĩ andũ akũneanwo moko-inĩ ma watho na ihenya mũno ndikuga muoe watho moko-inĩ manyu no nĩ anyitwo nĩ ano borithi ndĩrĩa rĩu kwana report gwa FIDA kũrĩa engineer headquarter until today gũtirĩ ũndũ marĩ meka nĩ ndĩraciaine case recently ndacokire kũrĩa kana kau kanyitirwo kĩa hinya last year August until today mwana ũcio nĩ athire kĩhingo njĩra yake ya gũthiĩ kĩoro tondũ nĩ athũkĩtio piũ agĩtũrwo irima haha agĩkĩrwo bag iria cia coloscopy corona I think kĩrũ ta kiudiari kĩno retagwo na rĩu nginya mamu wao ndarĩ na kĩrĩa ndarĩ na bags icio cia kũgũra koguo aramuoha iratathi haha it is very painful so no wega tũkiuge nĩ tũkũrani rũgano rũu no ningĩ mũthuri ũcio no twende kũigua nĩ mũnyite ona okorwo mwana ũcio tũgũtwara thibitarĩ mũthuri ũcio nĩ abatie kũnyitwo na raia nĩ wega tuge itũra-inĩ arire na baba waka na kauga gete niyo na ngĩũka tũiguithania ati mbitari no thikĩrwo rũgano rũu ũrĩ warakario nginya nĩ mũciari nĩ imagine akiuga rĩu andũ matiendaga kwenja irima iriku itũra anga mũthuri ũcio na ngakoni okire ngatwaria ngatia ngĩrora ũrĩa araria ngĩrora ũrĩa mwana hana na nĩ amenyekire ũrĩa wekire gĩko kĩu ona mwana arakiuga mwana arakĩhota kwĩyaria o nĩ mwana mũnene mwana ũcio agĩtũgeria nginya bara ona ũtangĩgĩtue handũ thĩna tiga rĩu nĩwonio hau ena mĩaka igana I think kena mĩaka akodirahetie must be around 9 or 10 to nĩ mwana nĩ aramenya ona itũra nĩ iramenya nĩwe na mwana nĩ aroiga wega but akĩrio free nĩkĩo Kenya kagũtikire watho-inĩ we rũgano rũka thaa 2 cia ũtukũ so nĩ ngwenda wĩrorere nĩgetha tũsupport kana kau gatwarwo kũrĩa Kĩjabi kambe karigitwo gekwo surgery na maũndũ macio mothe rĩ magĩtũkĩcoke tũkimarore tũcokereria ni Frauthi ndĩ mwega na ndoka twarie ndereti ha ũranjĩra nĩ nditũ mũno ndereti ĩno nĩ nditũ nĩ nditũ na no wega ndereti ĩno tũmenye ĩkuĩte mĩena yerĩ okay ndĩkuĩte mwena ũmwe ndĩraria ũhoro wa agenda ĩmwe
we ndugikiugire oguo tu athuri tutikimetereire muno ne hutagia mena yeri okay na ndono mekona ne hutagia mena yeri to tuthoma maundu mangi no tukaga kumaerewa uria mahana no thino wa thia kiroho wa understand ni kumenya frothi kwe hinya tukotohetwo no menya mundu akona spirit na soul na body areas you see that o area na strength yake ne kore strength ya your spirit ne kore strength ya your soul ne kore strength ya mwili wako ogera strength ya mwili ndungihota guthi ogo faruthi ogera strength ya mwili mundu ndahota guthi neguo kiaga strength ya soul he mundu tangihota gwika mwiciri okuno wacenjia ogo neguo kiaga strength ya spirit yaku o affectago so hena dimension in that cia strength hena ya spirit hena ya soul na hena ya body na runo wega tumenya atiri mandiko maruga atia take to methini wa thimu 21 that one thimo that one mohari wemwe katwajirie mohari wemwe thimo 31 yes mohari wemwe aiko tafadhali wena muthuri mushire mushire onake athikiririe kowe na ciana ciaku ciira ciana ici tando tutira kuhunjeria tuwe turahunjeria nginya we waigwo horo uyu ri uteithie mundu ungi ona uteithie murata waku ona ko he group moko nayo ri ya mahoya ri share toko he mundu he hinya urite ono cio na Facebook by the way on Facebook toko he hinya urite na ona ucoke na menya nginya ngai ni uraga tone ruga aria metagira ngai ri ni merohagerio hinya aya marerohirio hinya niki uria mari naguo akiri atwathirire ni nikio maraheo ngi ngai ni uyu guo ma ne mohoro ma muthamaki that is the mother 31 yes verse 1 ma ne mohoro ma muthamaki wetagwo le mweri maya ni mohoro ma muthamaki wetagwo ki le mweri ni urathi arutirwo ni nyina so no amurathagira ti pastor ni mamu wao faruthi ona tathiete na mbere miri twirigite kurathira ciana citu that's it tando uyu ni mutumia tutarero twaritwa riake no hena mwana uyu niwe muthamaki no one muthamaki ri no arataro ni mamu wao na tukero ritwa riake ritwa remweri ri riugite belonging to God or devoted to God so ni mundu wa ngai na ni mundu urutagira na ngai so tafadhali ira maracaria maritwa macia na ri riega muno remweri uruga mwana uyu wakwa na wa ngai mwana uyu wakwa no wakwirutira maundu ma ngai remweri tafadhali aria matari maruma process niyo tafadhali remweri ni riega ritigane kule juu maundu macio ni urikitie ni ingia kuheretwo riri ndiye gatia bio nguriga wega ona ndia tuire ndicieti ni ndiketie bado ndia akora ndiketie nio muigano wariki pato igete ndungiuga oh my god tuwathege kogo ndio turona tori hiti kogo etagwo le mweri ni turega muno minute belonging to God or devoted to God mamuone amuhetere tore ria fata muno na kwe debate ni na theologically ya mutumia uyu ariu mutumia ore wayo no me no andikite horo wa virtuous woman na kiali virtuous woman ri atarageria mwana wake niwega tumenye amutarageria ati agiuma ku tando kuringana nake ri nona ni aba mutari mundu mena tuguthoma haha endaga nyitare na mutumia ngatha koguo we ndamuonete ni kiuriuragia we ndamuonete ona tiga ni kore turona mwandiki wa Ruthu akimwona taru ko mwandiki wa Ruthu no yo andikete thimu ino that one no matungane no matithanie muno tando Ruthu ri ni umware thini wa Biblia metitwo tumia ria ngatha ti thini wa Biblia in fact ona ria gwetetwo tu na Bible na kerone ngatha no yo umwe Ruthu ai mutumia ngatha so ni qualified ta karesta resekiria oyo mami wale mweri ethaga so koguo tutio ario but theologically ni madibetaga na makoria muthamaki uyu ri ario uria twere mweri ario na ukage na debate gwatuika ati ari mwarafu
Remweri atiri muthamaki wa Kiarabu Arabs tando chapter number 30 ya Proverbs ongero ndendeketwo ni Solomon die kana no ega manyiti uguo nete thimo yothe ndendeketwo ni Solomon tarungiro thimo tathoma thimo thatu mwari wemwe oneke hanini thimo thatu mwari wemwe thimo thatu mwari wemwe ni mohoro ma Aguri moro wa so ona tigeri ona nyito guo no igwa ni Aguri ko ti Solomon bale ni kwenda ukuri kana kiria thimo yothe yari kitoni Solomon ndere getho Solomon hena chapter imwe no toria thafuri thafuri ndere kitoni David kwena ndike mwandikite kou aige matuka nä tå kwandika no ndångiuga othe nä a Daudi no nä kå rä tagwo nä a Daudi tandå nyingä nä Daudi wandä te no he ingä citarä cia Daudi so thimo teyo rä thate rä nä tuona he må ndå ngä wandä te so makadibati but niä mwenyewe baroni na theology yakwa na study yakwa ngona å yå rä remweri rä nä rä two rä ngä rä a Solomon nä karä two gakonanio nä mamu wao o ta å rä a mwana nä arä karä two gakonanio taro ke character ciake ri yes ni iratwarana na ihinda riu na most of 70% ya theologians magiriaga uguo maugaga remweri uyu ri ni ritwa ringi ria konanio ria Solomon koguo uri uraria haha na ni gukuni ni kigeretho magwire uguo ri uri uraria haha koguo ni Bathsheba koguo Bathsheba akiaria ri araria kaundu agereire tando nake ri ni kuona onirwo onirwo ni Daudi agithamba ndemenyerire wega na ntoro thini ifuku ria thimo mutumia ure muthaka ni ehumbagira de expose aga uguo agithamba de expose aga uguo nigethondeke ni tukanetio ni mandiko ku expose aga uguo nikio ngoragwo na nganja kire online nduko ici andu mareji expose muno mandiko maugite mutumia ure uremenya de expose aga uguo tugukuria nginya BBL ici tugukuria ne ngukuria turia kiu ona korwo ringitio muthe no kone next time yes tondu muicio ni ndariguo muno kana tu macoka nginya wenyewe nginya tu ndio ni rondainire mundu akikinya ukariguo ni matu macio kwena maundu maingi marahanika kwena maundu maingi marahanika ona kena nginya tugimu turathako ni mwana na iritu ati dare henda to dare I dare you to kiss me nginya mundu na dare mundu akora romance na ni mwana ira si hamwe irathaka ni uguo ruguru maundu maya matiere ma expose mandiko mukite mwiri tu wothe muthaka na uremenya ndabatie kunji expose that's Bible so hidi mundu reji expose nginya part ingi biblically speaking to na question marks ni turekera ciuria ureji expose uguo niki ekorato force niki kurenda tuone na kiu gibatie kuona ni mundu uria kwendete ti ithue thie tiga utindo gitwonia guku ningĩ urenda gutuherithia niki guku niki urenda gutuherithia koguo tathoma ringi verse 1 eruga atiriri maya ni mohoro ma muthamaki wetagwo Lemweri so koguo nona no arandikirwo o athiete level nginya gatuika muthamaki no riu ri ni arandikirwo no ni mamu wao koguo mamu wao ona atuika muthamaki ri no arenda kumutara tando mutumia nikio atarago tore tore kiri thini wa Biblia ri in fact thimori ungithoma thini wa thimo 8 wisdom ndetetwo muthuri wisdom ni mutumia ti muthuri oge ni mutumia ni tando he oge koguo ni araria oge na ni enda bado kumunacha onoko ni athiete level iguru ni aramutara na ni aramuni mundu matiganite riu mandu kumakuga ati hau ego bichu kidemba first I want to know if a facelift is okay ya mundu kana ya gari ndekwenda we by the way facelift ciado adu mai ko facelift okay Proti maundu mandu mareka niki ana irathi karega sika backfire sika nguire no mi ore ngai guthondekete wi sawa uri ngai guthondekete wi sawa ati ukona ina maguta maingi nda na maguru ni maceki ukona utunguhia maguru fruthi uri ngai mundu guthondekete kwi mundu ukienda guhana uguo hana turu kwi andu mendaga andu aria atungu tathikiriria nginya atumia mena thuri ni mareka uguo mendwo no kana athuri mena fujo ndio nime kwambia nginya kuhea ito pressure ndikio le korathi ngai atuiguire thari facelift ni ndikwaria oro ayo
Ate marugo marugo ate yagu. Ma nĩ mohoro ma mũthamaki wetagwo Mweri. Yes. Nĩ ũrathi arutĩirwo nĩ nyina. So no amũrutĩire mami wao. Na handi ndi andonyite no ũyũ ũrautirwo ũrathi. Nĩ mwana wake. No amĩaka 2. No amĩaka 10. No meka kĩbaũ nĩ mũthamaki already. Koguo ora expect mũthamaki rĩ no nginya ũkorwo mũndũ above 20, above 30 ena kũ igũrũ. Koguo already nĩ mũndũ mũgima. Nĩ mũndũ mũgima ona mũndũ mũgima rĩ mamu wao no aramũrathĩra. No ndenda kũria nginya aciari marathikĩrĩria hatirĩrĩ. Nĩ wĩtaga ciana ciaku. Nĩ ũciandĩkagĩra ũrathi. Nĩ ũciaragĩria ũrathi. Nĩ ũciaragĩria maũndũ mwega. Tondũ maũndũ marĩa ararĩria haha rĩ nginya aramũrathĩra mũtumia mwega. Mũtumia ngatha. Aramũkania nginya horo wa njohi. Aramũkania nginya horo wa atumia angĩ. Aramũratigana na atumia angĩ. Akamũracaria mũtumia ngatha. Aya gĩtiga nao. Ndũgetekere hinya waku ũteage nako. So nĩ ararathĩra mwana wake. Na ngoretwo ngĩruta na bũrũthi thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ tũraga kaba ĩno ya ciari. Na mwana angĩaga kaba ya ciari na gũtirĩ handũ mwana akinyaga akaga atĩ ndĩrabatara kaba ya mũciari. Ona ena mĩaka 50 ona mĩaka 70 na mũciari ho nĩ arabatara kaba ya mũciari. Kaba ĩyo ndĩthiraga hinya atĩ tiuge mamu akora akinya 80 rĩu ndangĩhe kaba. Ciugo ciake cirĩ na impact na cina hinya. So na nĩ wega mũndũ wothe ũrathikĩrĩria rathagĩra ciana ciaku. Matanoka kũrogwo nĩ neighbor. Aborathe mwana ũyũ wako no rathe nene ndagathina. Mwana ũyũ wako onoko nĩ rangiyĩka nĩ akaiga biacara. Aria ciugo. Koguo mandĩko moge o nĩ ũrathi. Ũrario haha. No ũrario nĩ mamu wao. Ararĩria mũthamaki. Tondũ ndarenda ũrĩ. Akamũririkania akamwĩra atĩa. Ngũgĩkwĩra atĩa? Ngũkwĩra atĩa? Mũrũ wakwa. Ngũkwĩra atĩa mũrũ wakwa? Ngũkwĩra atĩa? Ngũkwĩra atĩa? Mwana ũyũ wa nda yakwa. Mwana ũyũ wa nda yakwa. Ngũgĩkwĩra atĩa? Ngũgĩkwĩra atĩa? O we mwana ũyũ ndehĩtaga nĩ ũndũ waku. O we mwana ũyũ ndehĩtaga nĩ ũndũ waku. Ena dimension ithatũ cia identity. Ndikanona. Hena relation mwana wakwa. Hena sacrificial ya nda yakwa. Hena mwĩhĩtwa covenant identity. Koguo hena relational identity. Iyo niyo ya mbere. Aramwĩta mwana wakwa. Aramuonia atĩ nĩ niĩ ngũciarĩte. Koguo iyo nĩ relationship. Koguo mwana wake tathoma nĩ gĩiguva cio. Ngũkwĩra atĩa? Ngũkwĩra atĩa? Mũrũ wakwa. Koguo amwĩta atĩa rĩa mbere? Mũrũ wake. Koguo mwĩna nĩ niĩ ngũciarĩte. Koguo rĩ twĩna relationship nawe. Koguo maũndũ marĩa ndĩragũtara ta mũndũ wanja, ndĩragũtara ta mũciari. We wĩ mwana wakwa, nĩ niĩ ngũciarĩte. Koguo twĩna ngwatanĩro nawe, twĩna connection nawe. Nĩkĩo ndĩrakwarĩria mwana wakwa. Na nĩ wega hingo ciothe nginya mũndũ akĩrĩria mwana wake, ũramwarĩria tondũ nĩwe mũciarĩte. Na nĩ wega nginya ciana cimenye hĩndĩ ya mũciari araria tondũ nĩ agũciarĩte nĩ akũĩ. Ũtanamenya TikTok nĩ akũĩ biũ. No akũheire nginya rĩtwa. Na ndaiguire aya nene makinegena makuga atĩ teno wathiĩ mathi gĩcagi ũkaigua akiuga o mwana wakwa nĩ ndĩmũĩ na hĩndĩ ĩyo wĩna mĩaka 40 na mwatigania nake wĩna mĩaka 22. Ũtanemenya rĩ nĩ ahũthĩkire gũform identity yaku. Na nĩkĩo tũrona this was a cry of relationship. Ngũkwĩra atĩa? Arũrĩte twĩna connection nawe. We wĩ wakwa. Niĩ nĩ ngoretwo nĩ ngũĩ ndĩna personal accountability yaku. So koguo akĩmwĩra ũrĩa aramwĩra rĩ arenda ambe amenye kĩrĩro kĩrĩa ararĩra nĩ kĩa relationship. Noguo nĩguo ciana maciari ingĩ mararĩra. Na nĩkĩuga nginya makĩrĩra ngirĩ ti niĩ ndakũgithirie nyondo ici ciakwa. Ithe ti niĩ ndagũkuire. O ũguo arauga akĩriguo. Thoma rĩngĩ wĩigua hau. Ngũgĩkwĩra atĩa? Mũrũ wakwa. Ngũkwĩra atĩa? Mwana ũyũ wa nda yakwa. Abocokere hau hambere. Atĩa mwĩra ngũkwĩra atĩa? Ngũgĩkwĩra atĩa? Mũrũ wakwa. Koguo aramwĩra atĩrĩ ũrĩa ndĩrakwarĩria rĩ amba ũmenye we na niĩ rĩ twĩtanĩtio atĩa. Niĩ ndĩũ no ũrakwarĩria. Tondũ we mwana wakwa rĩ niĩ ndĩũ. Koguo amenye identity relationship. Ũmenye atĩrĩ niĩ ndĩrakwarĩria ndĩũ. Ona ũkĩiguaga andũ arĩa angĩ othe rĩ niĩ ndĩo amba ũmenye ũguo. Then agacoka kauga atĩa? Ngũkwĩra atĩa? Mwana ũyũ wa nda yakwa. Mwana ũyũ wa nda yakwa aramũrikania nĩ ndagũciarire na ngĩgũciara rĩ harĩ na ruo. So it was painful. Koguo tũkorwo ũyũ wakwa nĩ njiguĩte ruo nĩ tondũ waku. Hena ruo njiguĩte, hena kwĩruta ndĩrutĩte nĩ tondũ waku. Hena pain, hena investment, hena cost ndagereire nigetha ũkorwo wĩho. Hena price ndarĩhĩire nigetha ũkorwo wĩho. So hena ruo. Koguo ti haha wumbu ti biological tu. Is a not of formation. So ruga atĩrĩ nigetha ũtuĩke formed thĩinĩ wakwa rĩ niĩ he maũndũ maingĩ mũno ngereire. So ndirakwarĩria tu tondũ mwana wakwa, ndirakwarĩria tondũ toro ũguo hena ruo ndaiguire nĩ tondũ waku. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta hĩndĩ ĩrĩa kwanja mũciari araria ũguo.
Ukigwo muci akwira nenie ndagukwire neno manya statement iria kuma hau ni haritu no ngikaigwo muciiri waku ni anjia kwaria ati horo wa nyondo horo wa nda tafadhali thie mwaraniririe mwethe atanaria ringi tando mutoro waku no thukire hau we muhonoku ndikana gurio borothi ndauga mutoro waku no thukire hau we muhonoku. There are principles on a way muhonoku you cannot violate. You see, there is what called saving grace. That's one dimension of grace. There are almost 10 dimensions of graces. So saving grace is one. Now, honokari, luna mena still do meta go kodi. Na hena principles yekuo. Na nekio ginyo horo wa musiari. En o ne do wale tiothi no akirikano kiria gikuru no karithi no akirikano kiero. Ato wa mutiari na wa muiguari. Niri athani. Isi rena ginya kiraniro ati no ikaraga miaka mingi. So meaning no age kuigwa muciari waje kuigwa nira gweta ciugo ta isi cia gwetwo haha mutoro akuthirire hau ko to eru uri agereire ko ginya ndukihurira thimu ko toi mathina maria ndagereire ko toi ndaga kwihumba ne taro waku hindi o we ndumakaga uthio kanyona ku njohi ugoka ukimurumaga hindi o ndumakaga ona ndomuhe agitio kana ndomuyagira thimu ona tigo guo borothi he maundu na twarie ma tutangiekire aciari me hau ndungigucia ndigira muciari hau ndungikisi muiretu muciari hau no nduku ici ndreciria andu mabati kwarĩrĩria na mandĩko maya ko toi wewe mwana wa nda yakwa nigetha nginya gitio kiria aciari mabati kuheo maheo tondu undu ucio no wabata muno na hena report angithie no in fact kejarie ma ko uri andu ingi mate ya pastor ao niguo mate ya aciari magire mbere Kejokere ringi kwa andu ingi uria mateaga hunji yao niguo mateaga aciari yao magire kunene muno. I agree. Borothi tutithicere kwa mucirika umuthi wone kana gikombe kiria gikabati gitikurutwo tunyure kio tuticere mucirika wone ginya thani iria gucomorwo hau nduri warira we nawe muthuru wa kou imagine uko na hujia ni maratugwo muno ati muhujia no acere gwaku ainoke kuna ngoko no mamu anyuoka githani kiria kihana oro uguo nikio ararira ona ndangithijirwo guko no muciari o ni mam no pastor let me tell you hena impact mamu anyuoge kone pastor atanginengere mutorero waku so no wega kumenya haria mumanite na mamu anyu no wega kumenya haria mumanite na mamu anyu no wega kumenya haria mumanite na mamu anyu tafadhali acera ona kene arire thanio ni dieka konye ni kona thani ginya omire gicagi stari ciariro ginya kabati nene we ire ciare kuari ciahutagio muno ciare cia specific yes okona ginya daisi dia gicagi ndacera my mom garwa magona thani ici ni ciaguritwo tene na thani ici stiri ciahuthirwo na gaita mecie othe ukora cirio hau ginya birika ya taka muno ni ya gucabu ageni urauga ati borothi na umuthi okona ginya mutungatiri kana bishop agicera gwaku niko hatagwo gukarugite wega gugathondekwo wega gugabangwo muciari agicera ndabangagirwo no nake ndakarugwe ku ndabangagirwo kaga gutio niki gitio kiu kia muciari wega gubangirwo niki ndaigirwo giti wega onake ni igirwo giti wega ni athondekirwo wega ni aroka mam ni aroka ni guthondekwo wega tando nake ri ena kirathimwe nakio nikio urona ru haha akiarie mamuara mweri akimwariria aramuratere wewe mwana wakwa we mwana wa nda yakwa so no wega ngikura maundu maria ndirakwira ni njiguite ruo ni tando waku ni ne nigukuite meri kenda nigu aramuririkania koguo tokorwo we mwana ta no korwo mwana wakwa na nigu kwa adoptete ni tugo kwa adoptete aramuririkania we mwana na ni ngukuite na nda yakwa na no wega uririkane no wagukuire na nda
Nĩguo rikana no akuire nada. Nĩgetha ũkĩrakara. Na nĩndĩ me andũ mekonjũri na mamu nĩ mũrogi. Ego ruse nguge please media cut that part tuweke status. Gohopu nĩ maigua. Aka ũndũ kugaga. Rĩu ũmenya fraud na hane ha bata mũno. Na nĩguo andũ manyitwo wega mũno haha. Nĩ tondũ mũciari na bata mũno. Na mũciari hĩndĩ waga kũmũtĩa herevo. Ũtangĩthiĩ. Na tugatiriri nakio kone gucera muhe gitio kirege giake kana giti kana ki ne he gitio kirege giake tando hena kirathimo we mwenyewe umisaga ni tando wakwa kumutia warakiugo na kuri nginya andu matathia gucerera aciari muciari ataniri akinoga gukaga haha baruthi guga atiriri ni ndimehe andu mekwanje kunjira haha iye ko baba ni munyui na nigwa turumaga tando kuria cai manyuaga na ona akinyuaga ni muciari na ndũngĩaga kũmũhe gĩtĩo kĩa mũciari tondũ nĩanyuaga o ndũngĩaga kũmũhe mbeca tondũ nĩanyuaga yes na ndĩame nĩ gũka handũ na nĩwe nĩ igĩte wa mbũi nĩwe nĩ igĩte wa mbũi no nĩ mũciari ndirarega nĩ igĩte wa mbũi na ndũkenaga no fati kumuhoera kono suspect abese cia muci wa nyuria gwa na mbui no ndũngĩthii kumuhora tando na wambui ndithikana unanjire ndauga ndũngĩthii kuhora baba wanyu tando na wambui kwi andũ menyitagĩra irumi tando rathi kuhora baba wanyu tando niwe na wambui na nĩratiga mamu wanyu okona rĩu nĩrauga acha ndigĩte kana ũgathi kuhora baba wanyu tando na wambui no wakuherwo thora kuhora baba wanyu werora marorere tigana wambui luna kigongona kiu kia wambui uiketa wambui na mahoya wihingire wambui uga nginya mathi ona mangithie karumu gutiro ndukuhanika kanja maundu macio mothe horia thitima cia methemba yothe bara ya kutiga kumirwa physical that's it tunaona kuga ya kirumi yes so koguo he maundu no wega tumenya atiri he boundary heba na ndika ni tando wa generation yo twenayo ni tando kuingira na aciari ni magabonde na aciari maingira na aciari makariga no no muciari muiretu murata wakwa yes ni mega ko lose mamu wao riu ri baba wao ni akihikanirie no aba suspect baba wao hekaire tumenako koguo mzaya kinya nyumba ni gwamba kuya thimu yake amenya gatumirwo bia cigana okay riko kana hende taicio gamurie riu wainda vina privacy ya baba wanyu yake riu ati arakaraga tu ni gatumirwo mbeca nake ni agwitete ndanatumirwo tuge atiri number 1 tobe turie mahaha batie gutia muciari niki to ni muciari wako yes kana ni ekite weka ndekite wega tobe tuge hau hena part ki no akorwe na weakness na ndigwe siria theno he mundu tari weakness ona ni hujagi ha wega the weakness ciakwa of course so he part yemwe ngoro ndina weakness na hau ni ho fataraga grace ya Ngai na nikio ngoro na nito grace ya Ngai tuko nigethe guteithiririe mwana ure weak na nikio fatara mutumia na nikio tangihota we wike na nikio ndukaheni ni mundu rika na guku tono mwahinga ciani na muthuri ukiwa ni ndifataraga thuri ringi ni gutohenia ni umeriragiria ni kuri warakaririo ni umwe onigwa to ngimureke atoko muhurira no ni ndu wa ego ukaigwa hapana ndathie ni akueleza yes tando Ngai ni augire mundu agikare wike na futhi Ngai ndagiuka mundu agikare wike wo ujere ati no hote so ni kona ona ndreme wika futhi tukwenda ni marwaga bara ni ndanaria nao magwo ti undu muhuthu to ni marathorio ni marathorania na kwaja ko ni muhonoku no nginye ime ndakanywe one ndwe kire mihaka so tafadhali tokinya hane aciari no wega tugithii na mbere andu mamenya atiriri te ya muciari uri hana onoko ni akurumaga muti uri hana onoko ni nyuaga futhi juga gwitu ni kwa rugo njohi no rugo tirugagwo ko onoko ni nyuaga ndego turanyuaga he ndi agatiga na toko waciarirwo ku nigetho muhoere atiga kunywa njohi toko waciarirwo kondo ku nigetho we mwenyewe aciari acio urugame nao nginya meta ukwo hare mateta ukitwo no ndoka omothe farothie ko handu ndaugire ndire hindi ingirogomana na muciari wakwa turumane nake I cannot do that na ndigeka uguo atuikaro turumane na muciari wakwa asa kafona ngi ndakarira nyambe ndimwefutire arakaruke chuke twarie
niki nĩ tondũ mũciari ũcio no arie kiugo na marakara gĩkume thutha no ĩkorwo nĩ kũrĩ aciari ingĩ maragia ciugo kũruma ciana na matiĩkĩte na ciana citimekĩte ũndũ kĩrumĩta kiugo itigwataga no ciugo icio ci thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho cirĩ o muoyo hau niho hena bata ta tucokera hau tondu ndanageria kuiguithia mundu akuiga aca icio nicio turiko itingĩnyita turauga atĩrĩrĩ barothi mũciari angĩkũruma hatarĩ na gĩtũmi kĩrumi kĩu gĩtikũnyitaga no ciugo icio nĩ ciario na ciugo nĩ roho nĩ cikaraga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ ibataraga ciũragwo kũu nĩ ibataraga oitho cikanje okorwo ti ũguo rĩ reke ihoerwo nĩgetha tondũ no itũre kũu citũre mĩaka 40 kĩnjokere rĩngĩ itũre mĩaka 40 ndikanĩyo karũgano tũthomete mũno ka Biblia ka mũndũ wĩtagwo Rakeli Rakeli baba wao hĩndĩ oka gwetha mĩhianano rĩ na nĩwe woyete rĩ baba wao nĩaririe ciugo no matiakanjire ciugo icio no menye we nĩwe woyete mĩhianano no akĩmĩikarĩra kĩhanani na kahinda gake nĩguo marĩko mũgĩte na koguo ndĩamenyekire no akiuga ũrĩa wĩna Jacob rĩ we mwenyewe rĩ atekũmenya Jacob ũmenye nĩ mũthuri wake akiuga ũrĩa wĩna indo icio arokua no nĩ mũthuri wake waria nĩ mũthuri waria wake ona ti baba wao ũrĩa wĩna indo icio arokua na no we nacio nĩ Rakeli no nĩ acikarĩra tondũ ona Jacob we mwenyewe ndamenyete Rakeli rĩ no we wĩna indo icio no nĩ aciehithĩra we mwenyewe mandĩko mũgĩte mathiathianga magĩthiĩ gũkinya bũrũri wa kĩranĩro makinya Betheli magĩthiĩ gũkinya Efratha kũndũ gwa gũtherema mũno mandĩko mũgĩte makuhĩrĩirie Efratha the place of fruitfulness akĩnyitwo nĩ ruo rwa kũheo mwana yani mwari ũrĩa wataimire hĩndĩ atangĩhota mwari ũrĩa wataimire hĩndĩ atangĩhota kwĩhoera rĩu hĩndĩ ĩrĩa na ruo ndangĩhota kwĩhoera na tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ erĩte rĩ no we ũĩ rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ mũhoera so hĩndĩ ena ruo rĩu rwa kũheo mwana rĩ ciugo iria ci thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ ciugoka cikĩmũkora gĩkuũ kĩrĩa gĩkĩmũraga ndonire mwana wake nĩkĩ tondũ ciugo iria ciarĩ muoyo kiugo kĩario kĩ muoyo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho onokorwo nĩ bishop wa kwanyu waria na mũtikũhĩtanĩtie ndũgacitharau kanja ciugo icio tondũ no itũre kũu hĩndĩ ũgakorwo wĩ weak hĩndĩ ũgakorwo ndũhota kwĩkĩra ũndũ hĩndĩ ũgakorwo no wahingũra kamũrango ciugo iria ciũka na ikũhinyĩrĩrie na no you take 20 years 40 years no guonia andũ thĩinĩ wa Biblia ciatĩkire meka maingĩ mũno igĩgoka no ciugo icio ciakwanjwo na ika so no itũre kũu ciũrũraga citira kũhinyĩrĩria nginya hĩndĩ ikona kanya cingĩkona kanya nĩ igakũhinyĩrĩria na handũ ha gũkorwo cikarĩte ũguo rĩ ndũkanje no tũrĩa wĩhĩta ndikenda barothi kuga ndũkenda barothi nĩ ũreteithia tondũ menye ciugo icio cigũtũra thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ũngĩgabatara ũteithio wa barothi na thĩ ya kĩroho ũngĩrĩa ndũgabatara barothi ona barothi akĩenda gũteithia ciugo iria nĩ ikambũrũkaga ndagagũteithie tondũ no ũgĩte ũguo ũngĩkauga kevasi ndakandeithia handũ na ciugo icio ciĩkũ thĩ ya kĩroho wacigweta no gũthire mĩaka 5 ũgabatara ciugo iria no ikũgirie na nĩkĩo njugaga ona warakara ndũkanabe kuuga ndũgacoka kũu niĩ ndikamũcokerera niĩ kĩu ndigagĩcokera kabanjika rĩtarĩ mũndũ ndigabati gũitarĩ kĩĩ nĩ tondũ ciugo icio waria mũngĩgakinya mũcokano na mũthuri ũcio mũngĩgakinya mũcokano na mũtumia ũcio no nginya mũkanje ciugo icio tondũ no mũcokano mwanjie kũragana wĩcirĩge andũ moraganaga nĩkĩ andũ mendanĩte moragana nĩkĩ roho kĩrĩkũ kĩu andũ mendanĩte macoka gũtigana nĩkĩ na nĩ mendanĩte nĩkĩ kĩu kĩingĩra gatagatĩ so he tũndũ tũingĩ na nĩgũkuonia ngĩkinya haha ũrĩa hinya woraga nĩ ũkũmaka tondũ njĩra ĩmwe gĩtũma hinya ũre nĩ mĩario mĩario futhi ndũmenya thaa ici tũngĩanjia kũrĩ na kairĩtu ũkora disposite mĩario yaku ũratagĩti mũraria maita maingĩ mũno ũcio no ũrana na hinya waku no na mũndũ mũrari nake kaingĩ mũno wĩko hena mũirĩtu kana mũthuri mũrari nake mũno hinya waku ũragĩra hau watokora ona mathaa maku no ũheaga na mũndũ ũcio mũrari nake mũno no korwo mwendanĩte nĩ mũrari nake mũno ũkoraga na mbeca no ũmũne na ndũngĩnengere mũndũ ũngĩ ndũgĩturwo hinya waku ũrakĩonera hau mũndũ mũragia nake mũno nĩ akũiyaga hinya makĩria mũndũ mũtaragia nake mũno bũrũthi ndangĩkũiya hinya makĩria torĩa mũreka atĩ nĩ time yaku no menya mũkonekana na mũndũ na kwaria nĩ tũgũka hau tũkinyĩte hau njĩra cia gũte hinya reke tũthiĩ harĩa bũrũthi mũharu wa kerĩ
Tumira mundu ucio link. Yes. Erorere. Nigetha onake amenye. Yes. Nĩ tandũ kwĩ andũ meohire na kwĩ andũ marĩ nĩ aciari ũcigo na makiuga nĩ arĩ mũhonoku citingĩnjĩka ũndũ ũtũrĩte Nairobi na ndũtheremaga na nĩ mũhĩtĩni na mamu wanyu na nginya thaa ici ndũmwaragĩria tafadhali twarĩkia show mwandĩkĩre message mwĩre mamu nĩ ngwendete na niĩ onokorwo nĩ twahĩtanirie nowe mũciari wakwa mwandĩkĩre message tondũ no ngĩtũrwo thia kwa bishop ũhakagwo maguta mũhĩtĩnĩte mamu wanyu ndũrĩ handũ gĩthiĩ kĩnjokere rĩngĩ kafarumo na bishofu no ndukarumo na mamu wanyu Riu warumirwo kana mwarumirwo ni mamu wanyu kana mukihingicana nake ucio githie murimo yes tene weherera Kenya ndwenda kuigua tikirumi gitingikira Kenya ndimo ona tingo gwo ndimo honoku ndimo honoku ndimo tha nige hindi ndiari muhonoku ni ndahonokire ndimo thambia na thakame gaturume aikono athambirio na thakame gaturume maundu ma tene ri githe matiagithirire na kindu kimwe gya tene ri githe tukohetani na mamu wanyu mutigiendane akiri kindu kimwe gya tene so na nikiona na mutu mamu wa remweri akiaria araria no ritu tathoma hau riu atia we ngokwira atia muru wakwa ngokwira atia muru wakwa so aruga atia koguo ni identity yaku ri twina relationship na muru wakwa akajiri na muru wakwa acoka kauga atia ngukwira atia mwana uyu wa nda yakwa aruga wewe muru wakwa then to uguo we mwana wa nda yakwa ne njiguite ruo ni tandu waku arafu agacoka kamwira atia ngugikwira atia o we mwana uyu ndehitaga ni undu waku ngukwira atia o we mwana uyu ndehitaga ni tandu waku so kurona ni akimugia ri he meri ugaga na kungihoteka kwanja taone ndemenya ni mbathi cia bahaha urikere mwana umwe wake ni ambite gukua mathie matharia na Daudi ri ngithe Ngai ndakimohaire no mwana ucio ni akuire na njokere ndore mwathikiriria no ndukona hini ni mundu ati ona Daudi atharia ni oheirwo tafadhali ona woherwo ni kuri consequences to ni ohandire no oherwo tondu Ngai ni ohanagira no ni ugethaga kiria wahanda Daudi ni oheirwo brother iguru no mwana wao ni akuire na ni ehingite nigetha muhoere nigetha ndagakue no ni akuire ona mũrũbini mwĩrĩ ũyũ muohere no akĩmwena nĩ tandũ ũguo wĩka no ahingũrĩra thũ kamũrango so werwo ũguo wĩka no woherwo no he kamũrango kahingũka gathũ na nĩ tondũ ũguo nyũmba yake gũtiagire rũhiũ cianjire kũraga na ciana na nĩ oheirwo nĩ muohere nĩ mũtheru piũ ndarĩ na kaũgũ akameni nĩ muohere na akĩrotoro ũguo no ahingũrĩra thũ kamũrango so hena thũ irio kana tandũ kamũrango karĩa to rũhiũ na toro ũguo mwana agĩkua consequences no rukire kimakagia ni atiriri Ngai manu wathama na nikio rugonaga ma he handu mundu agioka kanitha-ini mundu ucio honoka tutire tugicuthiria past yake to ni kiumbe kieru kurike mandire na Ngai turumenya frothi umuthi mundu agioka kanitha-ini gwakwa oka ni honoka na ni aratire mutumia na arahiki ungi ni okadamu menya no cio moka nake Thomo ni megotigana athame kanitha oka ni utinda kimuria ithe ndoka nongi ni ukuhiuha gwiciria ati ni ungi ari no ngi mbere kwamba gutengera kaundu kau tandu he maundu tutengera kwamba gwika ati reke Ngai abeigire maundu macio he maundu twamba gutengera kubaria oba kumakirira ugu na nikiona nginya onere ni baruthi ndiera taruite ro atadiuka ro wakwa ndiera ngi maundu ni ihenya to no tengera kwaria na kaundu to ndio na andu maconokete ndona hega video kana urutirwo ira ni andu meho tuonete ni matigana andu tuonete ni matigana ona ino onete ni matigana no ni turoni na makinya hamwe nginya twachi kuri goterika no raconoka riu ni orika ni ithui te tukwira andu atia so he maundu magibata mathi gutengera handu hari ngomba gutengera kiria no na David uri ekire no me hindi David uri Bathsheba na atumia angi ona ti umwe akioa Bathsheba ena angi ta mugwanja ena angi ta mugwanja na riu menyo ndiro akomakania witikie maundu mane mamakagia ri no nege na consequences no ndanate Bathsheba no maikara nake
na toro uguo na mukora ringi na muhutio ringi na gianda na me kwanja reu ici ri already roire muthuri koguo mutumia free koguo ti mwene watho koguo no hikio ni mundu ungi koguo na mutano wa kuhikio ni mundu ungi akiona na handu ha guteta ni njoroire muthuri ri na rihere ni ndoherwo na ndero kuna consequences ri kira kia ngiumaniria na consequences ri no ndigate athokereria bio turu consequences cirio hori kenge thukireria bio na tuna ndamutiga no akuwe ongi na David ndaga andå arĩa matigwo mũno tondũ rĩrĩ no me ona Abigail no guo akĩoire na bari akua agĩthiĩ nake angania nda windows mũno na no me meru mekũge no meru macoka no arĩa kerĩ rĩ rĩu nĩguo mekũgĩa Solomon na ngai akaria na ngai akaria so koguo nyonaga nĩkĩo ndĩgua nĩ Bathsheba haha ona mwana ũrĩa nĩ akuarĩ rĩu haha nĩho arĩirie ngai akiwe mwana wakwa mwihitwa so nera mwathani ma ndukareke uyu akuita uria ito ni amenya riu o Daudi uria turari nake mwana arakua no twe nake so koguo ha nikio kira tumugia atiriri we mwana wa mwihitwa to ni ona gatangi kuo takaria kangi no ru akihita kira mwathani ma gaka ati akue na ngai agikendai agigeta Jedida Solomon amenya nae ndorigeta kwa Jedida ngai akiuga ni amwendete time ngai endau mwana wao magia nao na Bathsheba o uria wa Yuria na ngai akenire mwana so hau niho njugaga ona ngigia kana na wina mutumia ngai ni wendete kana kau ona ngigia kana na nja na wina mutumia ngai ni endete kana kau no ndarenda muikarani na mutumia uyu uri kuri uyu mundu kwenda kuhikia diranyita ha ni uhikanitie yes wauma nja ya kihiko wauma nja ya kihiko wagia mwana kana kau ngai ni akendete na nikio tarugera kana mundu ta Ismaili ri Sara anengera Ibrahimu mwana Hagari magia mwana nake Ibrahimu ri ndanagiteta oyaga agia mwana na okay rutho rora na ngai ona na ngai ndanaria haha ngai ndanaririe Sara uguo reka ni uru ngai ndanaririe Ibrahimu tando ngai naririe Ibrahimu ni ahetwo free will na nikio juga umuthi Freud ici ingithi gukisi mundu ngai ndangihura ikofi orenda gukumukisi ni kuheta free will riki uguo renda ngai akuroraga uguo we riki uguo renda hena consequences uguo weka ndenda mundu wothe ha unyite wega muno to solve case ingi once and for all biblically ngai ndaririe tando ngai ni ahenete free will ngai ti dictator asa ngai akuhete free will we sagurire o ngai o muthi ona ko bishop uga ni kuma ja kihiko ngai ndangikuhura ikofi ako na free will ni gwenda sawa tando kwena free will haya ali to hari Hagari aja gwitira Sara niwe waneanire Hagari kwa Ibrahimu Sara arakara kiugo kile kiothe kitarega kihibirania ri Sara kihora Hagari makofi na akimuigata kibona uma goko ni urajitira akimuigata enada athi na ku wero-ini ri ngai akirigo giko giki giathi atia ni ngai agituma muraika akira Haga soka akimura soka wenyiherie Sara mwenyiherie soko mwenyiherie niki ogo he haria ngai ni aria nona ni aria ni agukirite no ngai riu mwana oni endete so kira tumari riu ri tandwe na mwana akuite na akiarigo ri mwana ucio na akiugo ri mwana ucio getwo na akiuga nginya destiny ya mwana ucio gatwika ki na hau niho Haga akiuga augire Hagari ugire tiriri ni nyonete uria unyonaga na gicoka mwana ucio agiciarwo na ciarwo ri
Ukithoma maandiko magĩkĩruanĩra na baba wao. Ũngĩthoma maandiko rĩu kĩrĩa kĩmakagena nĩ haha rĩu. Haha nĩho bata mũndũ ũthĩ nyite rĩu. Hĩndĩ ya Isaka aciarirwo rĩ, Sara ndĩro nyite wega mũno. Sara ũrĩa werĩte Ibrahimu we Hagari akĩmwĩra nĩ ndĩrona. Hĩndĩ rĩu mwana ũyũ Ismaili anjirie kũhũra na gũkĩrĩra Isaka. Rĩu akĩona aca. Sara akĩra Ibrahimu te mũndũ ũyũ. Githĩ nĩ ndakwĩrire ũmwoe? Na ũkĩmwoya rĩu mũingate. Ibrahimu Isa akirega akirega akirwo ndakĩmũingata atĩa nena mwana nginya wakwa Ngai akĩaria rĩngĩ harĩ tu scenario-inĩ handũ hothe haragwetwo harakuruhana na mwana nĩ araria akiuga noguo Sara auga nĩguo ingata Hagari na mwana wake no mwana ũyũ ndagakũmakie nĩ ngamũtua rũrĩ rũnene. So koguo still Ngai no arigore mwana harĩa atatĩire Hagari thando wa mwana haha still onoko nĩ maringatwo rĩ auga mwana ũyũ nĩ gũtiga rũrĩ nĩkĩ rũnene atuka rũrĩ rũnene ũyũ great nation bũrũri mũnene ũyũ Ismaili na nginya ũmũthĩ matũro magianaga na Isaka nginya ũmũthĩ bara yo na Ismaili na Isaka nginya ũmũthĩ ona akĩagĩtirwo rũrĩ rũnene na ndĩkaga tandũ nake rĩ nĩ erirwo rũrĩ rũnene kĩrĩa aterirwo no mũgũnda tandũ Isaka nĩ rĩu mũgũnda no Ismaili nĩ rĩu mũgũnda koguo tafadhali Ismaili mũgũnda ti waku na Ismaili no ena mũgũnda yakeneane na nĩkĩo Isaka na nĩkĩo Ibrahimu akĩingata Ismaili ndamũheire inheritance amũheire tu mũgate na maĩ tandũ augire atĩrĩ Ngai githĩ tu warigũre ũyũ nĩ amũgitĩre akĩthiĩ na nĩkĩo Ngai acokire akĩonia Hagari gĩthima na kũu kĩrĩa so no nyita wega mũno haha aya na atumia arĩa angĩ othe Ibrahimu agĩte ciana nao amaingatire na akĩmahe iheo no ũyũ ndamũheire kĩndũ no Ngai nĩ arigũrire mwana ũyũ hatirĩ handũ Ibrahimu agaire igai rĩake Ismaili no ayothe oete kando atigirwo na mũtumia wa mbũri aya angĩ othe akĩingata na ciana ciao no ciana nĩ ateithirie na nĩkĩo tugire atĩ hana ndacokera nduga atĩrĩrĩ mwana ũyũ wagĩa rĩ Ngai nĩ amwendete no mũtumia ũyũ mwagĩa nake rĩ Ngai ndarenda mũikare nake so tafadhali athuri arĩa marathikĩria hame online aiko no agire mwana na kũu tiga kũrehera mũtumia ũcio waku ũrĩa mwanacĩirie hau mũtumia ũcio teithia mwana no mũtumia ũcio ndũkarehe hau Ngai ndarenda mũtumia ũcio ona mwana ũcio ũrenda makorwo me kũu aca mũteithĩrie na kũu ndogoke hau we mwana wakwa wanda na toro ũguo we wa mwĩhĩtwa nĩguo ũramũririkania taũ nĩ amũgĩte na mwĩhĩtwa so nĩguo ũramwĩra haha tũthoma hau igũrũ marĩko mũruga hau nĩ hega mũno haha atĩrĩrĩ ndũkanatuĩke mũhei andũ anja hinya waku hau nĩho hau rĩu nĩho hau nĩho thĩinwa akĩanjĩrĩria mataro make mothe amũra no nĩ amenya haha nĩ hakũrehe thĩna nĩ amenya nĩ hakũrehe thĩna amba kwĩjita burisha anja bako no rikani tũrĩo nĩ ũrathi aramwandĩkĩra nĩ ũrathi koguo nĩ amenya nĩ ore mahe na nĩ amaheire nĩ amaheire o nĩ Solomoni nĩ aheire ingĩ mũno nĩ amaheire no muso onoko nĩ amaheire muso nĩ acokire akĩmenya no amenyire kwĩrĩti onoko akĩrĩ igũrũ rĩ ta muso nĩ acokire akĩmenya no nĩ acokire akĩmenya akĩandĩka vasi rĩu gĩte athĩinĩ wa atumia othe 1000 ndĩronire othe hatirĩ othe nĩ mahanaine koguo kĩrĩa ethaga kũrĩ atumia ndonire ethaga utofauti agetha ũyũ akoywo agetha ũyũ agitha akakona 1000 na nĩ akanĩtio na nĩ kũmũrathĩra koguo mami wao nĩ onete ta nĩ ũrathire nĩ onete ũyũ he hĩndĩ kamwana goko kahana no gakinye kahinda kanjie gũte hinya akiona rĩu nĩgetha gũtigakinya handũ ta hau rĩ gate hinya wako reka ndĩkarĩrie mbere so ndarora tandũ ndarĩirio ndarora tandũ ndatarĩtwo ndarora tandũ ndarĩtwo arora tandũ ndaiguire andũ gĩtiĩ moraga tandũ matirera nĩ erirwo nĩ kũigua ta naigua katũrathoma ha ndĩgũkire matetagĩra andũ ndierirwo
ate ni arirwo na iguire ni ona makiretwo no agakora muciari waku no ni rona mundu hana muciari waku ona githoma maandiko no thoma ona no agakwirwo orakirwo ona wirwo ni maandiko ona no wirwo ni muhunjia ningĩ ona nĩkora nĩoĩ nĩo wetaria wirwo nĩ kĩna nĩoĩ nĩ wega atathoma rero atia atiriri ndũkanatuĩke mũhei andũ anja tigo tunywo nĩ kũheana tigo tunywo nĩ kuoya hinya ũguo ũkoya hinya ũguo kauneana kambia gũtana nĩ gũtana hinya waku tigo tunywo ũratunywo no ũraneana willingly no ũraneana willingly koguo ndarerwo atĩ nĩ ũgatunywo ero ndũkanaheane to no heanaga ero we no ũraheana kũrĩ andũ anja na ha tukiuga andũ anja rĩ ona andũ anja nĩ maheanaga hinya wao kũrĩ athuri tũkwanja kũnjũria tu na hinya matituaga matagoka tandũ moe hinya ũmwe moe hinya mũthemba ũyũ moe ũmwe no haha kĩario hinya rĩ hatirĩ aria tu hinya ũrĩa tutugaga rũciũ nĩguo thĩna rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ andũ moe tũkiuga atĩ kũrĩana hinya warĩ atĩ no ũrĩa mokoma na mũndũ rĩu hinya waku atĩ ũrĩa language ĩrĩa tũhũthĩre hinya no wauma ti ũcio ta ũcio nĩ ũkĩheanaga ĩyo nĩ level ya gũcovenate rĩu after to make that covenant because sex is a covenant hingo ciothe wakoma na mũndũ you are making a covenant there is a sex covenant na ti physical ũguo ũramĩona ĩingĩraga na thĩinĩ biũ Frothy no kĩhonokere kũ mũndũ mwana korwo nake ndũriganagĩrwo ona ũngĩaria na thiomi mũcemania nake harĩa tarũ Frothy atĩ mũndũ mwana koma nake ona ũngĩaria na thiomi ndũriganagĩrwo tarũ Frothy mũndũ anoria rĩ ona hĩndĩ ĩyo warĩ twakĩrĩ mwana na gũkũ mũndũ anathakia rĩ no ariganĩirwo niki mũcemania ũkĩmenya kinya ũgĩka maitho ũguo ũtarĩ nake handũ ndũkĩriganĩrwo na toro ũguo no ũngĩagũcekwo wega no moe kũhikania no ũgerage ho ũkagera ho ona maexi ũngĩaga kwĩmenyerera nĩ mũrata wakwa ũranjĩraga atĩ actually nĩ ũmũĩ by the way ũndũ ũcio ũrekire ũguo maratigania na mũtumia wake wĩna ciana igĩrĩ arahikia wĩna ciana 4 aramũracĩria arate wĩna ciana 2 arahikia wĩna ciana 4 aramũracĩria na ndĩ ex yake na ciana nyani ex yake kile ndiakwĩra no sa uri gũkorogerwo we atĩrĩ ũtewĩna ciana 2 ũhikiwĩna ciana 4 kũ ndũrathomithia ciaku nĩ ũrathomithia ingĩ 4 no nĩguo nĩ ex kwenye haha ex nĩguo nĩ ex ũkururĩre mũno hena sex covenant tafadhali ũgĩthiĩ gũkoma na mũndũ ũkauga nĩ ũkũhera no wahera covenant no ahera sotai no a break maũndũ ngũkuonia haha tũkinya haha tũrĩ cũthĩria haha ũguo maũndũ batiĩ kũmenya macio no andiri namo tiga ũguo wakoma nake rĩ ĩno immediately ũdefinaga ground tondũ kĩndũ kĩmwe kĩdefinaga ground nĩ gũkoma na mũndũ koguo to ũguo ũrona maũndũ marĩa meka atĩ wa define ground ya define anjagia kũhũra so from there no wanjie kũhũrwo nĩ ground mawĩra maku manjie kũ affectwo wanjie gũthiĩ Uganda ĩgakũrega kwĩga kũu ndendie kũharĩra kuo ngĩcoka Kenya no ndũrarigana we andifaire ground iyo we no ndifairĩte kwanja ũrathiĩ Uganda ũkamba ũtarĩga wĩra ũkamba ũkandifairwo ground Uganda wamĩthũkio no ta ũrateta nĩkĩ gĩtũmaga UK ndĩkanjĩtĩkĩre no tũrĩ ndifairĩte ground ya UK ingĩgwĩtĩkĩra atĩ no andifairire ground ya UK already na ndũrĩ wandire na ũndũ ũcio na nginya thaa ici no ũrandifairwo UK ingĩgwĩtĩkĩra atĩ no andifairire Nairobi ndĩngĩgwĩtĩkĩra tondũ woka Nairobi no andifairire Nairobi tondũ hĩndĩ wakoma na mũndũ ndifairaga Nairobi na yanjagia kũrĩra tĩri wanjagia kũrĩra so ũkuonaga ũkarĩra ũgĩkona ũkĩte gĩkomba gũkũ andũ ngĩumĩra mbura coka
Tino gikombo kariro kariko goru roka gwikatia gugu na ne juhi gikombo to kiumira Kĩndũ tobora gĩkomba tondũ gĩkomba kĩrakona gĩkarĩra tondũ tĩri ũcio wambagia kũrĩra gũcakaya kwenye mwarĩko mũgĩte wanjĩga gũcakaya ũkanjia gũtahĩka ũgacakaya ũkarĩra nginya ũgathiĩ gũtahĩka ũkanjia gũtahĩka so kũiga biacara hau nĩ gũtahĩkire tondũ tĩri ũrakarĩtio nĩwe mũno nĩ ĩrakũrakaria mũno rĩu koguo no nginya maũndũ ma na nĩ kaũndũ kau tuweka ũguo kena maũndũ maingĩ mũno in the realm of the spirit rĩu we tũtigarĩte realm of the spirit ĩyo nĩ tĩri tu na we thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho no agĩa nginya na legal ground wahingũra kamũrango so he ndaimono ta rĩu wĩka mũndũ ũcio mokoma nake he maroho makwa mamũgiaga mũtuĩkaga kĩndũ kĩmwe manjĩge gũkũgia nawe rĩu gũthũkia mũno ona okorwo nĩ ũrambũrĩkĩte maku ũkora marĩa make tondũ njia kũrũa mbara yake so na nĩkĩo haha aramwĩra atĩrĩrĩ wĩmenyerere na amba kũmwĩra ũmenye ndirakwarĩria wĩ mwana wakwa wĩ wa nda yakwa wĩ wa mwĩhĩtwa so ũrĩa ndĩrakwarĩria niĩ ndĩna experience ta Bethsheba nĩ ndekire ũguo niĩ nĩ twakomire na Daudi ngĩhitha baba wanyu ũrĩa mũthuri wakwa ndikũmwĩta baba tondũ ndarĩ baba wao mũthuri wakwa ũrĩa ndarĩ nake mbere kabisa nikio aramurathira nĩ arakĩmũra akĩna experience no mũndũ ũkanyuĩrĩire nĩyo ĩkerita na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ raria mũhando gereire nĩ waragia no ritũ tondũ nĩkĩanaria no ritũ nĩoĩ niĩ nĩ ndekire ũguo na ndena mwana ũngĩ agĩkua na niĩ ndingĩendogerera haha na kĩrĩa gĩathũkirie Solomoni nĩ kwa kũigua tondũ nĩ atarĩtwo rĩu kĩũria mũmũtari ũyũ rĩ nĩ amũtigithũkanĩtie ũyũ nĩ ageretie kũmũteithia no rĩu rĩ no mĩaria mũtaraga ageragia kũmũtarĩria we pati yake rĩ mũraga nĩgetha gũkũ ũngĩkinyũkithie nĩgetha ndaũkwo we wahanaga atĩa nĩgetha menye makinya marĩa nguoya ndũkahe ũtaro njoke kũmwe ndume nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩrabũrũta atĩ no wahinyĩrĩrio nĩ roho mamu wao na wa baba wao kwanja baba no menya kĩrĩa watumia aingĩ rĩu no wahinyĩrĩrio nĩ nginya kĩndũ kĩrĩa gĩa baba nginya gĩa atumia aingĩ so koguo ageragia gũteithio koguo mũraga atĩrĩrĩ baba wanyu nĩ wa atumia aingĩ no we ndũgateange hinya waku no tuga hinya ũrerwo haha hinya ũrĩ to hinya ũrĩa tũĩ atũga gĩtanda-inĩ barothi hĩndĩ ĩrĩa wakoma na mũndũ na wagĩa ndũgũ na mũndũ ũteangaga mahinya kenda nĩguo ndauga itatarĩte rĩu ũyũ tũtaraga wa ikũmi rĩu ũyũ tũtaraga ũrĩa tũĩ nĩ wa ikũmi rĩu jefutĩti ũcio rĩ hena mangĩ kenda ũafektaga nĩ kaũndũ kau tu pa ũafektaga barothi takegũthekie tondũ nĩ mũndũ nĩ kwĩna ũto ũcio ta thoma thĩinĩ wa Hosea 7:9 atĩ nĩ kũhana ta kũraritũha we mũrona atĩ inyuĩ no kũhi ũtĩte hinya namba 2 Hosea 7:9 nao a rũrĩrĩ nĩ kũmũria mamũri nĩ kũmũrĩa mamũrĩte hinya wake atekũmenya nĩ kũmũrĩa mamũrĩte hinya wake atekũmenya onake nĩ akĩmerangĩtie kawarawa nĩ akĩmerangĩtie mbũĩ na agakorwo atoĩ nginya nĩ akĩmerangĩtie mbũĩ nĩ mbũĩ nginya atoĩ koguo nĩ akũrire nĩ experience andũ a ndũrĩrĩ nĩ mamũnyuĩte hinya wake so koguo hinya nĩ ũnyuagwo no ũnyue hinya waku no ũkorwo mũndũ very strong spiritually emotionally materially wanjie kũnyua hinya waku koguo na in fact ũgĩthoma maandĩko rĩ hinya no wongererwo kana ũcoke na thĩ strength yaku kũra determine atĩ ũreka so unaona haha nĩ kũnyua aranyua hinya wake tatiga gũthekie ta thoma thĩinĩ wa Thaburi 33 mũhari wa 3 Thaburi 32
Mũhari wa ithatũ. Thaburi 32. Yes. Mũhari wa ithatũ. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ndaikarĩte o ndumĩtie, mahĩndĩ makwa nĩ mendire kũhinyara, nĩ ũrĩa ndatindaga ngĩrarama o nginya gũgatuka. Nĩ gũkorwo guoko gwaku nĩ kwanditũhagĩra mũthenya ona ũtukũ. Koguo nĩ athiragwo nĩ hinya. Ũrika nĩ kĩako rĩa tweka. Nĩ gũkoma na Bethsheba. Koguo nĩ kũnditũhĩire Mwathani. Koguo nĩ ndaigua mahĩndĩ makwa mathirĩte nginya hinya. Koguo nauga nĩ athiragwo nĩ hinya. Tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũtũmaga mũndũ athirwo nĩ hinya. Na ndauga to hinya mũthemba ũmwe. Ndauga nĩ mahinya mĩthemba kenda. Bũrũri ithuĩ tũgĩtwo thĩinĩ wa mwĩto witũ rĩ, twĩtĩtwo kuuma hinya ũyũ ũgathiĩ hinya ũrĩa ũngĩ. No na ithuĩ andũ a Zayuni, ta thoma thĩinĩ wa Psalms 84 verse number 7. Psalms Jehovah 84. God. Cokageria zu joki. No na ũguo atĩ wagĩa na ungodly sex ĩra kũnyua hinya. Ĩno ĩngĩ ya kawaida rĩ, ĩkuongagĩra hinya mũno. Nĩguo ndauga. Ĩno ĩngĩ. Au! Ĩkuongagĩra hinya mũno. Piu. Ai. Ndike bũrũri ruga. Taru hwainĩ post hwainĩ rĩ. Gũkĩonania ũngĩmenya atĩ ka mũtumia waku no kũnyua hinya kana gũkuongera hinya. Gũgĩposti. Ũngĩmenya atĩ mũtumia waku nĩ hinya kuongagĩrĩra kana nĩ gũkũnyua hinya. Tondũ kwĩ mũtumia ũgĩkorwo nake kũnyuage hinya. Na mũtumia bati gũkuongagĩrĩra strength. Ti gũkũnyua. No kũrĩ atumia manyuaga ndũrĩage strength. Na kũrĩ athuri manyuaga atumia strength. Mũtumia makĩona na mũthuri akore sawa. No menake agathira. Arai mũhoi ndarahoya. Arathia kanitha ndarathiĩ kanitha. Aratungata aruta biacara igathira. Nĩ anyuo hinya. So mabatie monganĩre hinya marĩ erĩ. No kũrĩ andũ akũnyua na hinya. Psalms 84 verse number 7. Psalms 84 verse number 7. Mathiaga o makĩongagĩrĩra hinya. Mathiaga o makĩongagĩrĩra hinya. Makaya gũkoneka. Mũndũ o mũndũ mbere-inĩ ya Ngai kũu Zayuni. So no na andũ a Zayuni mongagĩrĩrĩkaga hinya. No rikane kwa mũndũ tongongerereka hinya akanja gũthira hinya. Ngai ndendaga ũgĩthira hinya. Ngai endaga wongereke hinya. Ta thoma Thimo 24 mũhari 10. Thimo 24 mũhari 10. Ndũkarigane nginya Samson hinya wake anyuirwo. Ũngĩtuĩka wa kũrwo nĩ hinya mũthenya wa menyamaro rĩ, hinya waku no mũnyinyi. That's it. Ũngĩkonĩrwo nĩ hinya hĩndĩ maũndũ maritũhĩte. Koronania thĩna ti maũndũ mũkũritũha. Thĩna nĩ ũrenda kahinya kanyinyi. Koguo nĩ hinya waku ũrarĩ mũnini. Nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩoka rĩ, nĩ gĩakĩrũka. Hinya. Nĩkĩ? Gũcokeria Mathayo 33 mũhari wa 25. 33 mũhari wa 25. Oh. 25. We aceri rĩ, hingĩro ciaku igatuĩka cia igera ona gĩcango. Na rĩrĩ, o ta ũrĩa o ta ũrĩa matukũ maku magaikara rĩ. O ta ũrĩa matukũ maku magaikara rĩ. Ũguo noguo hinya waku naguo ũgaikara. Ũguo noguo hinya waku ũgaikara. Koguo hinya waku igananaga na maũndũ marĩa ũragerera. Koguo ũrĩa bũrũri ũragerera maũndũ maritũ nĩguo ũkoragwo na hinya mũingĩ. O mũthenya wokĩra Ngai akũheaga hinya ũrĩa abiti mũthenya ũcio. So aikauga kĩndũ gĩa ũtoria kĩa mũthenya ũcio kahinya gaku he kĩndũ kĩranyuĩte hinya waku. Nĩkĩ kĩu kĩranyuĩte hinya waku? Tondũ hinya ũrĩa Ngai akũheaga ũiganaine na mũthenya ũrĩa ũragerera. Koguo ũngĩgerera mũthenya ũtorio nĩ mũthenya ũcio rĩ, nĩkĩ kĩu kĩranyuĩte hinya waku mũthenya ũcio wa gũtoria. Na ndũbatiĩ gũtorio nĩ mũthenya ũrĩa ũragerera. Tondũ Ngai akũheaga hinya ũiganaine na mũthenya ũrĩa ũragerera. No hinya ũyũ waheo rĩ, no ũnyuo. Tondũ Hosea tuona he andũ manyua hinya. Na no korwo heo hinya ũrĩa ũgũbatara kũhũthĩra mũthenya ũcio ũtanahire. Ũranengera mũndũ ũngĩ. Nĩwe wĩ naguo. Ũu nĩkĩo watorio. Tondũ nĩ ũratanahire hinya ũcio ũraũneana. Nginya watorio tondũ ndũrĩ naguo. Koguo nĩkĩo wahotwo. Tondũ ũrarĩ na hinya no ũratanaha.
So nä kä arerwo atä rä rä ndå kaheane hinya waku kwä må ndå wanja nä hinya mä waigana kenda må ndå aheanaga na kwä njä ra må gwanja cia kå heana hinya tiga tu ya gå koma na kä gätanda-inä kä itohoe nä tågå tä a mwathani tågå cokeria ngatho tondå we nä twendete nä twä ciragia nä twaragä ria mwathani kä å gä aku kä na hinya na kä na å hoti nä gä tondå no atå ruta na njä ra nene na warä ria andå aya me haha na mamenya nä megå teithia andå ingä mwathani nao mateithä ka tå ramenya kiugo gä kä må thamaki to kiugo tu no nä kiugo kä ramacenjia nä twagå tä a tondå kä na hinya no kå ri mwathani mä tå rä ä yo nä yacenjeka maå ndå mone macenjeka na kå må må thä ciana ciao ona maundu mao ni mehanda ndario tiguo ku muthamaki guri miturire yao aria makugwite muritwo ni hinya mandiko maku matura ati no tungagira hinya ugite muthamaki ni turahogira hinya witu eruhiria andu aya hinya mwathani meruhirie hinya ungi mweru meruhirie hinya mwathani ona ki muthamaki mona kundu mana hingura mirango meruhirie hinya baba reke wega waku na tha ciaku imaigane no makinyukithio no meke maundu manene tu ni tuiguaga thiini wa discourse twahoya ona twitikia Amen. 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 Hey. Mother Mugada, ona kawina kuwina kohoro. Ati stani ruga ati umetuacha hangi. Nitukarora next week. Tugikia kurikia hau ati. Good. Nitukarikia handu hau. Kwaje ungiko wathikirio mutho wako igwa next week. Ndiona kahonge ya guthikirio mutho. Tikabota ngithikiririo. Na toguo nitukaheana nginya solution. Mundu no atire hinya no aneanie no atanahire hinya. Na riu nona agitana hinya na tona henda njira ya gutana hinya nona ti to njira kiria. Ti njira imwe tu ona ko mutima wako manake gitanda no nduri na hinya no amuneire tando time yothe ri time yothe niwe waneire nduru wako manake no no waneire time yothe koneana time no njira ya gute hinya mundu rohete kahinda gaku no ukoragwo na hinya yaku hinya waku na ginya mbia ciaku mandiko makiugite kuria ngoro ekora ni kuo indo ciaku ikoragwo so urionete ngoro ni kuo indo ciaku ukonete atano ndungine atano tano furthi no nginya mundu no nginya mundu ukona andu atano ni akorwo gioi uria ndete no he age akuhuthira ni pio mundu rume wothe uranjigwa ni wetiriri ni nyendete gaciru nyendete wa mbui nyendete wa ithira ucio niwe nyendete no uria ri nigo past time ono akuhingiria mabata ona ndire matahikanitie ni mwe uria no wengehikia no ni mwe aya ari na mundu ria ngehikia no mo protect muno ona no akoro ndangikana ke maundu mangi kaga nari uyu ni ara mo preserve that wa future ukimenya atia wewe wa future he mundu ucio lu how no ginya gahutia to ndingo gaguthaka he handu goka kuhutia haha ungimenya atia mundu mene guthakira au faruthi na tukiugaga ukiwa ni tuga maita maingĩ nĩ kũrĩa twasiumaga atĩ nĩ ũbatiĩ hingo ciothe nginya muona mũndũ ũkamenya red flags. Yes, they are red flags. Tari ucio ũrakwĩrĩra kwendete ri na wewe ũracaria mũndũ ũngĩkũhikia ri yeni hihi nĩ ũyũ ũgakũhikia kana akũigĩte mũhohio we stand by kajo kira mũndũ ũrakwĩra atĩ amba ongire mwana nĩgetha tũhikani ĩyo nĩ red flag. Tarekene mahekaga story ũngĩthiĩ tarũ ithe ndigathiĩ Malindi ũngĩthiĩ kũrĩa ũkorwo ndũĩ na ndege ya gũcoka ri twĩragwo thiĩ wĩikare he airport weterere mũndũ ũgũcererwo ũheo stand by toko na wĩigĩtwo stand by na no kũhũthĩrwo ũrahũthĩrwo no kĩnyuagwo hinya to ũtanahĩte hinya nginya ri ũgũtanaha nginya ri tũtige nake mũndũ ũragũthakĩra tiga nake mundu rakura ndimenyete hindi ya ngakũhikia na mwena make atatũ nake ri tiga nake cari ũngĩ kaida nĩ gũthiĩ karathi mĩaka ĩtatũ na ndakwĩra nĩ ũkũhikia ona ndakora mũkahikania ri na mwena ke ĩtatũ ĩna tiga nake haya haya Agato kĩrĩngĩria hau na keruga te matone ma hiwa
Igwe Goshen. I'm not sure what to do. Ramenya ulia gweka riu. Aya. Na mbere hau screen-inĩ yaku nĩyo ũkũhũthĩra gũtũma offering yaku na nĩ 0726 511 792 0726 511 792 hau screen-inĩ yaku nĩyo ũkũhũthĩra gũtũma offering yaku na noyo ũngĩ text Reverend WhatsApp nigetha wĩingĩrio group-inĩ rĩa gĩtagwo Zoom nigetha ũmenye ũrĩa ũkũingĩra Google Meet mũthenya wa rũciũ. Yes. Hena story ngũkwĩrĩte na nĩngwenda producer huti hanini story ngũkwĩrĩte kũrani thaa 2 cia ũtukũ ya kahĩĩ kau ke kũrĩa Nyandarua. Producer ndigana ĩ tayari tatu huti hanini nigetha nĩ story tũgũkũrehera thaa 2 cia ũtukũ na nĩ kahĩĩ kau Ngai ateithie ndũgwatwara kũrĩa Kijembe Hospital. Na tũtigĩrĩre mũndũ ũrũme ũcio nĩ anyitwo itakĩũkana ihinda rĩothe kana ũhoro wa evidence gũthiaga atĩa. So sad. Na nĩguo rĩu Kenya magoti kwaritũhire ndũmenyaga mahũthagĩra makana kĩhoto. Ndiũĩ nĩkĩ kĩhũthagĩrwo by the way. Nĩ mbeca nĩ maĩ kana nĩ kĩhoto. Anyway, okay. Ndathiĩ handũ haretwo Ndinda nyingĩre na thĩinĩ gwa kamwana karetwo Baby Joseph. Kakijana kanini muno muronire video kule thĩinĩ wa social media. So huyu mtoto alisodomaiziwa na mwanaume na huyo mwanaume aliporara na haka kakijana akakatishia kakijaribu kusema atakaua. Twathiĩ gũkũrana na kũmenya ũrĩa gwathire tondũ kũratuĩka nginya mũndũ ũcio ndararaikio ngono ndaranyitwo tie turamenya nĩkĩ kĩratũmage kũnyitwo kamwana kau nĩ gakoretwo gakĩrigitwo thĩinĩ wa facilities tofauti. Okay, takejira demuteithie maskirepo akejira akenyita twakinya gwake akejira akenyita guoko akedana ku thĩinĩ gwake adana ku thĩinĩ gwake akenyita kia hinya. Mwana ũyũ ndakora nginya kĩoro gĩake thaa ici tũraria ohetwo irima rĩu atũrirwo nĩ mandagĩtarĩ ngetha kĩoro gĩake kiumagĩre hau thaa ici ona colostomy bag yo ndari ndona ohetwo iratathi nĩ mami wao. I mean seriously. Yet mũndũ ũcio arĩ gũkũ akĩũrũra kũratuĩka no naguo na mwana ũcio nĩ abatie ũrigitani wa naihenya mũno makĩria na kũgũrũga rũgano rũkũ ya mũthenya wa ũmũthĩ then kuma hau nĩ tũkũmenya what next nigetha tũbangane na mami wao na thank you mũndũ ũrĩa ũrandũmĩire rũgano rũrũ etagwo Keritu Kawangigi arĩ okuria nja wa bũrũri. Wow. Mena madamu ũngĩ wĩtagwo Dr. Valentine tũmenyanie nake Kenyatta aranjĩrire kũrĩa Dubai nĩo marandũmĩire story ĩyo na rĩrĩa ndamĩonire ngĩrigwo kaĩ mũndũ wathire kũ na to mũndũ wa ũcio wĩkĩte gĩko kĩu nĩ mũndũ nginya wa andũ arĩa mangĩ protect mwana ũyũ including mũciari wa mũthuri wake tũcigo iria araririe nĩ iratũmire ndigwo atĩ ndũ ũyũ ona ciana ciakwa atĩ no ciĩke ũguo na ndigere ũkĩenja irima itũra. Sometimes wathikirie ciugo iria arario nĩ mũndũ na mwana ũcio nĩ wake. Ona bũrũri rĩrĩa atĩrĩrĩ gũtionekete mũndũ wĩiguĩte karũgano kau toguo ũroire kinya mwana ũcio ateithĩke kũragĩtio mũndũ ũyũ nginya ndararigirwo kuma do you know tũtigĩte mĩeri agena tũthiĩ mwaka gũkinya mwaka since then until today. Niĩ ona kĩrĩa kĩrandakaria ningĩ makĩria ona kaba ũyũ akĩnyitagwo baadaye mwana be arigitwo rĩu kuona ekĩrĩtwo iratathi haha rĩ. Anyway, the beauty thing nĩ atĩ mwana ũyũ nĩ arahota kwĩyaria ndamakire mwana ũcio nĩ watũgĩrire bara ona tũkĩrĩa story nake tũtaragĩciria atĩ nĩwe tuoka gwĩka story yake ndũngĩtua na rĩu ndarĩ cukuru nĩ ũndũ wa kesi ĩyo na nĩ mwana ũbatiĩ gũkorwo cukuru koguo na rĩu tũkorwo tũkĩrũia thaa 2 cia ũtukũ na tondũ nĩ njũĩ nĩ mũĩ andũ a Nyandarua arĩa marĩ wathani-inĩ nginya heshimi waya marauga two term wanga one term citiratũteithia thaa ici such cases cirĩ o kũu interior. Rĩu nĩ tũkĩenda kuona bũrũri tuge maũndũ ma tondũ nĩ maingĩhĩte mũno kwĩ andũ marahũthĩra njĩra no kũiniciate andũ magongona-inĩ moru. Yes ogona mũndũ aingĩrĩte count kana mũndũ na spirit kĩramuma thutha kĩramuonie kĩo rĩngĩ kana nĩgetha athiĩ level ĩngĩkinya
kwa magogona matari mega kana initiate mwana to nie tado ni ngoretwo ni story ta icio mwana ko maundu maya ukoraga there is a certain covenant to ndongejera baruthi no anyita mwana munini wa munyito thukio mwana ucio niki it's so sad turi na mutumia koja mundurume aranyita kahi yes that's the thing tikioye ni interest yake ko nayo na ni mundu nginya wina ciana we mwenyewe. It is spiritual. Ne spiritual for. But that is not normal. It is spiritual. Ti no mo. Tongejera tereri. Ne ketwaria tereri. Ogwekenia atia na mwana ucio. Na hatire gwekenia urekenia nake. That's a covenant. Tari umenya mwana ucio muthukirie piu. Riu ukarigwo ni faida iriku niki na no jitekania nawe that's spiritual. Ne spiritual. Na ndewingi ukoraga the one either there is a spirit behind. Or two migrate gikurufu. Na nä waririkana kuu no kå ndakwä ra twakä ire må tumia å rä a twendaga wa ngari kona å ririkane må ciä å rä a twahingå rire ndinda må tumia å rä a twakä ire onake yarä o kona kwa må tino nginya akä gwatio må rimå ä no andå ma spirit makena må ndå kå hä ndä manä te må ndå kä hinya they are strengthening tå rä igua gå te hinya o menjie empowerga na å guo tondå ngä njä ra å ranyita kana gaka hä wä må thuri orofu njire ndå na agenda there is a hidden agenda riu nä kä kä waga kå rä atumia okorwo ndå kä na må tumia wathi gå kora mwana akorwo gå kä na må tumia ndå kä hikie anyway tå kå rä kä ria hau thank you nä gå tå thikä rä ria na next week tå kä na tabarä ra teno Thursday nä getha tå må rä ke party icio twatigie na å ngä hega gå thikä rä ria Thursday actually ona nä njeteire gå kaigua maå ndå macio mawetha kenda nä kenda na njira mugwanja å rä a må ndå oteaga hinya wake mahinya kenda moraga na njira mugwanja iria andå matea hinya wao naguo haya camanie Thursday haha gugotigana program ya tabarira ya kuria Naivasha mugunda turendia kuria Naivasha nigetha ugikwa wina tubeca na ukigirira Buroti Radio Naivasha raithi muno makiria grima mataratu ma 70 cash urihe na mieri 3 na 710,000 urihe na mieri 6 deposit no girigana rimwe courtesy of Site Point Properties Limited adu amendete Naivasha hena view njega muno ya Mount Longonot actually handu nginyoro to ngithie maguru Lake Naivasha radio na wega biu na kuma farafara kana kuma Naivasha town gukahani ndaiga 12 na kuma ramie ya mai mahiu Naivasha road it is 1 kilometer mugunda muthaka muno utari na goro na kugwe koni ukuhota kuigwatira waya namba eno ya 0798008008 ojaririe nigetha tubangane. God bless you so much na ukirikana rucio ni Friday Zoom kana Google Meet hwaine thaa 3:30 acio merenda kwaria na thiomi rucio niguo twakwa tukihoera ndu kwari na thiomi bas no ndieko gika deliverance rucio rucio ni kwa deliverance Friday kuma thaa 4 cia rucine kinya thaa nduko ici nyona ngathia nginya hinyanya kinya thaa 8 so see you then. God bless you so much. Bye bye. Baruthi TV wega umagana muciĩ atiriri no woigire andu aria turutaga wira nao wabici akwendia migunda kana staffs matingigura migunda no customer no woigire aturageranagira twina wina mai mahio anga twina wiko no we ndakagura. Wait a minute, by the way, what happens? Wakora muruti wa wira rutete miaka 10 auga en experience ya miaka 10 ya kwendia migunda no ndari ona kamwe no kama uwa inoga nejokire no yo ndakahane kama uwa wa inoga sio nimeleta mtu hapa naona maniletea mfuasi hapa huyu sasa lazima ajue ni nini anauzanga kabisa ndio imvutie tukikara kule wapi no kuhura thimu ukasaiti wahota gugukenia behave like a customer wahota guka wone utoimo gure na tuna mlipa mdogo exactly what is it so karibuni sana wanawe mwiroreri staffs ya kule nikimareka matigurega Buroti tumahega package ka lipa pole pole nikulilipa pole pole na nikulilipa mdogo you need to know the difference kindly call I will tell you the difference
hena lipa mdogo mdogo na lipa pole pole. Imwe ni ya kawaida ya andu aya angi, no hena ya staffs lipa nigukwira ni iriku gatagati ga icio ciari thuthuria ni tugukwira riu mundu uyu ri to ndikwenda hane kama wa inogo ri ogwetagwo ni umui ni ndamona ni njamba ria anyitire itekite ciara riu ndirenda tuingire guku nigetha ndimuonie indo iria ndaragirio ria cihana. Of course ni ona kuma Naivasha guka haha ni ndeka 12 ona kuma Ramini ya mai mahiu guthii Naivasha ni kilomita 1 ni ona iria ni ona kirima kia Rongonoti ni handu nginya ngithie maguru ni ona kwina majirani maundu macio mangi mothe ri ndokenga mutaririe kahora akirira customer ri ona akiguithike kana kuhota kuigirira kindu o kwendia uka tuthie ni twagioka na tutige kinya haria ngwendaga kinye. Karibu sana bwana Kevin, ngaithie CEO. Karibu. Very good. Riu ndarekora nge bacon ino nigetha kungikinya maguta maria me bacon ino megukuminjukira utanenderie customer uiguithike ona no ugure ni mbura ti urangite ni yau ni ya mundu witagwo God's Own ani umui ni mumemba kuria ngurubu-ini ria ya Zoom. A very nice friend, a very young person. She's really doing well in business, and not just in business, even in Christ. Wow. Ni ara mutungati ni gatungati kia mwana ucio akiroho. But that is true. Umenya kwena itungati iria cia mwana uri ungi kwena gitungati kia maundu ma Ngai ni gitungati kia thamaki o iguru. Of course. Arafu ri riu ri ndarekora ngeho tondu ngojo ni wi maundu maya ma kiroho ni mamunywete muno niguo na ikorwo no amira ngari na yo gurite yo ri ndirwa ni ukwambia kuguciririo o kahora ona kendari agura. This was her first plot. Wow. Ndamuiguithiria areka atia aragura ndarekora nge bacon wa mbere nigetha umenye ati mugunda uyu wina bacon wanyita horo cio na tukiuga ni kurikia mugunda uyu tuko tuirigite ni twanyitana ndedo ucuthiriri hau je urona ki iria Lake Naivasha na rironekana wega. In fact ungikurukira nguru mweno wahana to ngithie maguru no kinye ungicuthirie mwena uria ni ukuona kindu gigwitwo Mount Longonot kirima githaka muno na ndireraga mundu gwitwo CEO kuria ni guthiaga andu ingi hiking. Andu aria mathiaga hiking ni makoragwo na indo citagwo team building. Ungicoka uke haho makire kimukawa githaka kina conference halls na kundu nja mangihuruka meke team building na matingika kuima wira nitwanyitana nitweka ngamuhe hatu idea ugicuthia rithu wakwa ni kuona mburi koguo no uke uirie wega ng'ondu mwe ng'ondu nicio cia mwathani ni horo wa ng'ondu for now tigana mburi ni tondu wa mwene ndio wa maguta. Exactly. So ungioka wirige mugunda waku na perimeter wall uige ng'ondu ici ciothe guku thiini na uige mundu acirorage na wake muci, you are good to go. Ungioka wake getaway haha wake ka holiday home kana mukawa kana muci wa retire kana wakire muciari kana urimete itunguru haha guku ukora itunguru gwakora thukuma gwakora spinach gwakora waru gwakora karati anything no wakira ucini uria bagutungwo ni iria na kariera kega na tareke inde mwire remendete kamugunda ke hakuhi na kirima Mount Longonot view nginya uri ona agacino rucini kahorerete hari wacoka na iria mwana uyu ungi wacoka warwa na thutha ni kwenda wikia ritho riaku wega ni ukuna barabara ya mai mahiu na Naivasha road ni weria haha ekuneketwo tondu he iguru kidogo na nikio ndakuoneria haria koguo hako ni tungiona wega muno wanyita ndakuni maundu macio mothe nigetha riri ona riria twikuria wacitukirira customer kindu ukite site ni uraigwo ritu a project ino gugu wita mwendia kana wikuria wacio ukihurira customer thimu apart from kumwirira kindu tonete uko hutia na wonei nigetha ona no thiwire staffs aria angiri atiriri andu a Ngai kuringana na andu ni kundu kuu ni kundu kwega kana tiguo nima ndituradia goro hihi asa tutiredia goro hata gwiciria turakiendia ati tudukire makeha na iria nirio riria turadia mamilioni asa tutiredia goro ukiriha na 3 months
ukuriha 670. Ukiriha na cash kana ukiriha na 3 months? 3 months niyo cash payment. Good. Our cash payment is 3 months, not 1 month. Okay. Ukuriha 670. Ukiriha na 6 months, ukuriha 710. Na deposit egiriga na rimwe. Okay. Very flexible payment plan. Yes. Very good. Na no wega ukuririkania turetagia installment mieri ina turona andu maratukaira gabaro thiru mieri ina ri na ndina project kangigurite kungina ndirarikia kuri hari mutituongere ihire turamahe mieri igana itandatu thogora ucio ni inclusive of title deed, ni inclusive of kurehwa site, ni inclusive of everything and there are no hidden charges. Thitima ciekuo ni cio iregereire haria. Ndigwiciria he maundu maingi urabatara kumenya uyu njirani wi haha na to ucio taruthiriria haria mbere ukiruthiria kuria ti mundu arabu ndikano wa notice aingĩ nĩ marehingira na tumĩte taroro ngĩtũhe nyũmba haha thĩinĩ ona ũyũ hena gĩtanga twatiga harĩa rũgongo kamũgũnda kau ngũkuonagia rĩ next rĩ hairigĩtwo hena mũndũ wĩ thĩinĩ nĩ twanyitana rĩu ũngĩgĩũka gũra kũndũ ta gũkũ rĩ niĩ no njigue ũiru very good kũndũ gũkũ nĩ kwega biũ wa mbere tĩri nĩguo kũndũ ũthiaga ũgakora nginya gũtirĩ bara bara ĩkuo gũtirĩ nĩ all weather road tondũ harĩa hothe tũingĩra na ngari nĩ handũ hanini mũno hatarĩ rami na harĩa haingĩrwo hatarĩ rami nĩ all weather road so kĩndũ kĩngĩ kĩangenia rĩu nĩ gũkũ nĩkuo gwĩtagwo Vasha rĩu ona rĩrĩa ngwĩrĩtwo ndĩrathiĩ Vasha ndikũmenya nĩkĩ ngwĩrĩirwo koguo ngũkĩte ndĩharĩirie na swagi ya Vasha tathiĩ safari rari so kũndũ gũkũ kwĩna joint nyingĩ mũno so ona ũguo kugaga ũhoro wa mbũri rĩ it is have a ready market so kĩndũ kĩu nĩ kĩega mũno ũndũ ũngĩ nĩ maĩ maĩ nĩho hena ki he project nyingĩ mũno twanendia mundu akaiga atiriri kugura twenderia marindi kana kugura kugutire na gikuyu guku ru ni kwanyu koguo mundu wothe wi haria urabatara kugura kundu araigwa neighboring ni andu akwao andu a murima nio megukwa ingi andu a nyumba undu ungi nona handu ha bare no haha bare no ndirona ta ndurathiururuka uguo is only a matter of time hagia na faraha so kindu giothe ndirona guku gikiega na ni wakiona kwĩ green kundu kurarĩithio ng'ondu rĩ ng'ondu ti mbũri nĩ ĩrĩ ya kĩrĩa nĩ ĩrĩ ya mĩtare ng'ondu ĩrĩ ya kĩndũ special kanyeki kahoreru so kundu gũkũ nĩ kwega kundu kwega mũno no mũndige ndio wendete kundu kuhana coast na harĩ hena mũrĩmi ũngĩ wa mahũa mũnene mũno I think kundu gũkũ kĩrĩa kũramĩnjwo nakĩo mũno nĩ economic development na tũtinya kwĩra kilomita ĩmwe kuma haha nĩwe ziaregereire ona tiga tuoka ĩhetũku nĩ ũmĩonaga wĩ haha kĩhetũkĩro hau iyo harĩ no kĩrĩ kĩũgiriro ũrĩa hau ũguo kĩenda ona ulitima ni wewe kidogo yes andũ haha nĩ hega good ukimera megire kanyamu guku ri ni ukuhota kumera atiri no indo icio ciothe maraigua ikigwetwo ni nda confirm na no acio na ciothe nigetha investment to kuigua aca ukahona ikio turera andu guku na Ivasha kuja uone just come na kũngĩhotekeka ndukoya buroti ĩmwe no ndakare mũno wete buroti ĩmwe ngũtarĩria ndeto icio ciothe tondũ rĩ tarĩ ngũrie tuge atĩrĩrĩ ũrenda gwaka ũige ng'ondu ta ici na rĩngĩ wĩige ng'ombe iria gũkũ nĩ tu gũkũ nĩ kũndũ kwa iria ũige ng'ondu ngũkũ na wĩige ng'ombe my friend do you really need a 50 by 100 not at all you need at least a half 100 yes a half nigetha wewe wĩbange naguo wega kũngĩkinya nĩ ũgwoka ka holiday home rĩ ona by the way tutinarikana kumera gũkũ nĩ kwaga na BNB why because mĩkawa ĩrĩa mĩnene ndĩrĩ haraihu na haha by the way no ũgĩkinya hona ndũmenyaga ũrahetũka wasi school
ukahetuka mathitima mundu angai ugakinya mikawa-ini ugakinya mikawa-ini oya namba cia thimu nigetha witie mafu na broti ici ni cia 50 by 100 0798008008 neo 0798008008 kana 0710 55 08 94 chokera ringi 0710 55 08 94 project ino itagwo atia itagwo Naivasha Pearl Lakeview Estate iwe niĩ njĩtagwo Rosemary Mbogwa, CEO Site Point Properties. Very good. Andũ a Ngai ũngĩenda kũrehwo gũkũ any day of the week tunakuleta hapa sawa sawa. Koguo wewe ukwenda kwambĩrĩria gwaka immediately ndũkawirige ndwambĩrĩrie gwaka, sisi hatuna shida hata kidogo tondu guku ni njui no nginya mundu abatare kwambĩrĩria gwaka na undu mũrangenirie na guku tutire twaga kuingiria ngari mugunda nginya ria twandoka ukiuraga tĩri undu mondokaga ngari iyo yuka nginya hau every single time turoka guku. Koguo we uragura kana we wendete mugunda, I want to assure you wanagura Naivasha no nduri wagia na lake view teno i haha ini wi haha wi second floor ngwiciria urona nginya boti iria ci haha hũgũrũra-inĩ iria urona nginya boti iria ci hũgũrũra iria na nginya ukona ndabibi ni ogu maithe ndabibi na ni gwĩra ũhoro wa ndabibi no ũguo kahora rĩu koguo no wega ningĩ wagĩũka Naivasha ndũgagĩũke na ihenya ũkawona mũgũnda thiĩ haimbe Mount Longonot thiĩ ũrũre iria-inĩ komae na shipai eka mwili yetu yake tamuka haha au jipanga pole pole. Hii maneno ni kujipanga my friend, pole pole tu. Hii maneno si kutenga, ni unanunua. Usitenge sana. Usitenge, wewe nunua. Anza saa hii. No nako ina project kundu kungi hakuna shida. Tenga tu ma deposit. Wewe tenga uweke deposit tuanze na safari. Tunakupea 6 months uko umemaliza. Very true. Ni modo itukogu wefange na modo wa cash tukuheta mieri 3. Wefange kahora umalize hiyo maneno. So God bless you so much. Bye bye. Yeah, protocol. So see you next time. Bye bye.